kuri wendia wa migunda ni gukoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taito. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko, nginya gũkaga no ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio, tondũ ithuĩ Maliland Realtors Limited tunyitanĩire na Baruthi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project ito ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Mashuru, ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Mashuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakite kamushikari taya karima wega mwacoka mukairiga ningĩ wega ndarũthĩrimo no rĩngĩ ndona jirani nake no kũrĩma no ngora Baruthi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ hau tũingĩrĩra gate no na gate yothe tũthondekete wega gathondekwo wega mũgũnda wothe tũirigĩte gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria ngande mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ kora nĩ gũthondeke wega. Andũ arĩa maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya Kĩabiũ. Baruthi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670 uige deposit ya shilingi 100 ũgũra buroti 4 uingĩre VIP club ũtugwo na buroti 1 free. Na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, wagũra buroti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainũkia ĩka 3 na 2 mainũkia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwena wa Matu. Igithia na Maliland na ndũkanoga ũkĩmetia taito. Hũrĩra Baruthi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
We worship you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. Nidagotea wewabararetio igoro muno Nidagotea nakoinamerera Nidagotea wewabararetio igoro tuwe Nidagotea nakoinamerera Nidagotea wewabararetio igoro muno Nidagotea nakoinamerera Nidagotea wewabararetio igoro ryakaishiothe nitwagotea Nidagotea nakoinamerera Jehovah, Kihoti wa mothe, onene waku, ni wako gegania, dorere siothe, nikoina magerera, na yokoro eno. Nidagotea wemoderu Jehovah Kihoti wa mothe onene waku ni wako gegania dorere siothe nikoina magerera na yokoro eno igagotea we awimo Nidagotea
Nidagotea, nidagotea, wewa bararetio, igo tunge nidagotea, oh, nidagotea, nakuinamerera. Ria ngatho nĩ tandũ wa wega waku, nĩ tandũ wa ũhoti waku, nĩ tandũ wa magegania maku, ndũrĩ wagũmithania andũ aku hatarĩ na gĩtũmi. Na Mwathani twamenya mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩonanie, nĩ mũthenya ũhonanie, nĩ mũthenya wambaranie Mwathani. Kwĩna andũ ngoro ciao ithuthĩkĩte, kwĩna andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya, kwĩna andũ mũthamaki mararigwo megwĩka atĩa, na nĩkĩo mũthamaki mokĩte haha na wĩtĩkio atĩ hena ũndũ ũreka. Mwathani twacenjia rĩera rĩrĩ kuma ndagĩka-inĩ ĩno, twatangatha nĩ rĩera rĩiyũrĩte ũhonio, twatangatha nĩ rĩera rĩiyũrĩte ũkũri, twatangatha nĩ rĩera rĩiyũrĩte magegania maku. No hana tawe Mwathani, no wakombarerio tawe Mwathani. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũtoria witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Mwathani tondũ igongonera mũthenya ũmũthĩ tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ, ngoro mũthamaki watho irakũgoca, ngoro mũthamaki iragũtogeria, ngoro mũthamaki irakũnenehia. Tũrohĩrie ngoro citũ Mwathani, Mwathani ngoro ciothe cia gũkuonia maũndũ twebutĩrie, ngoro ciothe mũthamaki cia kuohanĩra twebutĩrie, ngoro ciothe cia marakara twebutĩrie Mwathani. Reke kiugo gĩaku gĩtũthambie, reke kiugo gĩaku gĩtũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ twahoya atĩ ona twarahũria meciria maitũ, nĩ twamũkĩra meciria maku. Ugĩte Mwathani ithuĩ tũrutaga wĩra na meciria maku, nĩ twakĩamũkĩra meciria maku. Reke meciria maku marute wĩra thĩinĩ witũ, reke meciria maku marute wĩra thĩinĩ witũ. Nĩ twamũkĩra meciria maku, nĩ tũramenya mũthamaki Saitani aragia thĩinĩ wa meciria maitũ na agatuonia ũrĩa gũtangĩhotekeka. Mwathani twenda kũndĩkĩra ũmũthĩ atĩ meciria mothe mataumanĩte na kũrĩ we nĩ twamarega. Ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ tũte meciria marĩa Mwathani mataumanĩte na kũrĩ we, na mũthamaki nĩ twamate, nĩ twamũkĩra uge waku, nĩ twandĩkĩra Mwathani atĩ ũrĩa ugĩte nĩguo kũrahinga, ũrĩa wanaria nĩguo kũrahinga, ũrĩa waririe thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ nĩguo kũrahinga. Na nĩ twĩtĩkia mũthenya ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere, hinya waku nĩ ũronekana, magegania maku nĩ maronekana. Nĩ tũmenyaga Saitani ndakenaga na nambararie magongona maingĩ nĩgetha hinde, nĩgetha ngerie kũgirĩrĩria ũrĩa mũthamaki wendete kũhinge. Awa nĩ ndokĩrĩra magongona mothe ma mũcukani, mothe ma nambarario, mothe mana handũ, mothe ndokĩrĩra magongona mothe ma uchawi, mothe ndamatuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mothe matũmaga andũ mage kũnyita ũrĩa kũrario, mothe matũmaga andũ mage concentrate, mothe matũmaga andũ mage kũgĩa na breakthrough. Twatuanga magongona macio mothe, mothe ma thakame. Nĩ twamenya ngoma nĩ gũbangĩte ũndũ ũtarĩ mwega ũmũthĩ, akĩmenyaga andũ nĩ mekuohorwo. Saitani gĩthikĩrĩrie na mahinya maku mothe na njambo ciaku ciothe. Nĩ twanoranie gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ na kanya thĩinĩ wa bamĩrĩ ya andũ aya, ona thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ. Awa tũrehe mahinya ma ngoma rungu rwa magũrũ maitũ, tũmarehe rungu rwa magũrũ maitũ, tũmarehe rungu rwa magũrũ maitũ. Tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo. Mwathani ndandĩkĩra rũhuho rwaku rũruta wĩra, ndandĩkĩra rũhuho rwaku rũruta wĩra, reke rũhuho rwaku rũruta wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũgoca, tũgĩthiĩ na mbere kwĩgũkirwo na kũhoya. Reke andũ aku manjie kuona, harĩa matathiaga manjie gũthiĩ, harĩa mũthamaki matonaga manjie kuona, harĩa mũthamaki atho mataigua manjie kũigua, harĩa manironda cianjie kũhona. Tũgĩthiĩ na mbere mũthĩ na gũthathaiya, reke hinya waku wonekane. Awa nĩ ndacina mĩbango yothe ya ngoma, nĩ ndacina mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, nĩ ndacina mĩbango yothe ya mũcukani in the name of Jesus Christ. Ndamĩcina, ndaria mwaki waku, ndaria mwaki waku, ndaria mwaki waku, ndaria mwaki waku Mwathani. Roho mũtheru wa Ngai nĩ twakwĩrekereria. Awa tũtikwenda kũhũthĩra ũũgĩ witũ, tũkwenda kũhũthĩra tu meciria maitũ. Ende mũthamaki roho waku atũhũthĩre, roho waku atũtungatĩre, roho waku atwarerie. Roho mũtheru wa Ngai nĩwe twerekererie, roho mũtheru wa Ngai nĩwe twerekererie. Aria hamwe na ithuĩ tũtungatĩre, roho mũtheru wa Ngai nĩwe twerekererie, roho mũtheru wa Ngai nĩwe twerekererie, roho mũtheru wa Ngai nĩwe twerekererie, nĩwe twerekererie, nĩwe twerekererie mũthenya ũmũthĩ. Roho mũtheru wa Ngai ruta wĩra,
iheo cia Ngai nĩ twacirekereria irute wĩra. Mwathani yũria no kunoho muthi mayũrie na roho arĩa marabatara grace ya mahoya, mahe grace ya mahoya. Mwathani kwĩnao matũrĩte magĩrĩte kuma Januari, na Mwathani mũthenya ũmũthĩ mokĩte na wĩtĩkio ti hena ũndũ ũreka. Ngai ũgiranagia maithori, magirie maithori mũthenya ũmũthĩ, magirie maithori ũmũthĩ Mwathani, tigetha tuonekane no nĩgetha ũtĩo, nĩgetha ũrĩa wa mbere, nĩgetha wonanahio kwĩna andũ managweterera. Mwathani ũmũthĩ reke tũkĩhoya matũngane nawe, reke tũkĩhoya matũngane na hinya waku, reke tũkĩhoya matũngane na mawegania maku. Nĩ twakwĩrekereria ĩka maũndũ manene, ũhoti waku wonekane Mwathani, reke mwaki waku, hinya waku, mawegania maku maruta wĩra. Reke Mwathani gũkorwo ho gwaku kuonekane, reke gũkorwo ho gwaku kuonekane. Hingũra matũ maitũ ma kĩroho tũkũigue, maitho maitũ ma kĩroho tũkuone, nĩgetha wĩgocithie tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũreka. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen, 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 amen. Wow, karibu sana mwereri wa Fanuthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrahotwo mũkĩno ũrĩ. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno, makĩria ya mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũtanya twatanyire nĩ tũkona ũndũ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, Church Without Limits, na nĩ twagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũrĩa twĩkaga mũthenya ũyũ wa mwanya mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ tũkũhunjia, ũmũthĩ nĩ tũkũina, ũmũthĩ nĩ tũkũhoya. Mũthĩ tũkũhoya mabataro maku gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũgũthagathagire. Nĩ njũĩ ndĩna prayer request nyingĩ mũno iria cirĩ haha, iria inyuĩ mũtũmĩte na iria mũgũthiĩ na mbere na gũtũma tũrĩ haha. Ũndũ ũcio ũragũthĩnia guo mũico wa ũndũ ũcio twĩ haha kũ declare ũguo atĩ ũndũ ũcio ũragũthĩnia, ũndũ ũcio ũtanekĩka mwaka ũyũ, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Koguo tũkiuga tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgũkorwo wamũkĩrĩte kuma rĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Koguo nĩ ngwenda wĩikare wega, wĩime mĩhang'o mĩingĩ, ucoke unyite link ĩno wikirie mũrataguo, wikirie mũndũ ũcio ũngĩbatara gũkorwo thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, oya ndagĩka 5 kana 10 umwikiria nigetha hindi ino tuko tukina. Na by the way, let me tell you, hindi ino turaina na hindi ino kiwa kirahuja maundu maingi muno megũkorwo magicenjia muno. Koguo no nyende ukorwo utaina mĩhang'o mĩingĩ kũngĩhotekeka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na nuthu ũguo, na nigetha uhote kũgĩa na ũndũ ũcio wa kũigwatĩra kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhunjio mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha. Ĩndĩ mbere ndaya kamũiria tuigire turaingia thĩinĩ wa praise, tucokererie thĩinĩ wa kiugo, na rĩu ningĩ kuma hau neho tũgũcoka rĩu tũke tũhoe na tũthome mabataro maya mothe na marĩa mũgũkorwo mũtũmĩte mangĩ, tũcoke rĩu twĩrekererie he Jehova nĩgetha twarie nake. Koguo nĩ wega wĩthagathage tondũ program itũ ĩ busy mũno makĩria, na ndingĩenda ũrwo nĩ gapati oroda kamwe. Rĩu Kenya cihandĩtwo ĩga thaa 5 na ndagĩka 27, oya link yo, share na mũrata, share na mũndũ ũcio ũngĩ, we ũraturĩra wĩ kũrĩa Facebook, we ũraturĩra wĩ YouTube, share, follow, make sure no waikiria mũndũ link yo nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũkorwo ũrĩ mwega. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Maryland Realtors Limited thĩinĩ wa project ĩrĩa ĩrĩ harĩa Atlanta Highway Gardens kule mwana wa Kajiado, na ĩrĩa ndĩraheanire offer mũthenya wa ira, na nĩ njũĩ offer ĩyo andũ nĩ marĩkĩtie kũmĩiyũkia, na ndĩraheanire offer ya shilingi 50,000 free. Koguo ikowi hau na ni urendaga kuingira kule Atlanta Highway Gardens project ire radio 670 with a deposit of 100,000 icio ingiuka rihana mĩeri 6. Riu koguo offer no irathie na mbere muthenya wa umuthi, na ndĩrona digiti andu 3 arĩa gukorwo ngenegereria offer iyo. Riu koguo no nyende woe mweke ucio woe na beno 0798008008 0798008008 woe mweke ucio nigetha utuike ati ni ukuingira kule wa Atlanta Highway Gardens, na onawe ukorwo kiherio shilingi 50,000 muthenya wa umuthi wona wahura. Hindi no tuko tugithie na mbere na session ino, ngora thimo between umuthi na rucio ni uko kigwira offer ya shilingi 50,000 ukura broti kule kwa Maryland thĩinĩ wa project yetu Atlanta Highway Gardens. Na ningĩ ni undu wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi kuria kwa Cool Palace B&Bs kũngĩkinya umuthi ni ukuhura thimo na book ukuheo transport free
kuma airport gothie ginya thina wa BNB cito. It doesn't matter ora book next week or next month, that wona wa book kugerera tabarira no muthenya wa umuthi na gukorwo kigwira kindu egwitwo free transport kuma kuria airport guthie ginya kuria mwena family yaku mugoka kuhuruka hindi no ya holiday. Na jira gwendera kuga Cool Palace BNBs ni mari na room cia studio bedroom, 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom cia we oronka holiday na family yaku handu hega muno makiria ungihota guikaraga kana kurara hindi no raruta mihango yaku ya Nairobi kana hindi no rathie Masai Mara na kuria kungi guothe gukorwo gicera. Cool Palace BNBs ni mehotorete gutigirira ni makuhe ihumuko riega hindi no gukorwo ugiuka guku bururi-ini wa Kenya. Kirio gwika ofisi ciao ci haria Muthaiga Square, ni ukuri na muiritu witagwo Jackie, namba ni 0748999000 0748999000 ugimuhurira na beo hau Muthaiga Square wing C first floor room number 110 ndi ukumukinyira na no muikirie ndumiriri kwetukira WhatsApp no mwire wi umwe waria maheo free transport kuma airport wona wakinya rikugo wona wa muhurira no book mweri mugima no book wiki imwe the more book thiko nyingi the more kwigwatira offers iria ikirikuo mahinda-ini maya ma thiguku ya Christmas. Ndikiririe na Express Terrazo Center ikuria bypass we oraka musho wa gwikira we oraka flat stairs icio thani ciekiragwo guku thina floors icio thani ciekiragwo Terrazo rikugwa ikoro ndi uraka mwakoro wothe uraka kana mwako wa gwikara Terrazo yothe riu turarikania roi makuria kwa Express Terrazo Center niyo supply aria nene kuria bypass na kugwo ni kuga ati gutiri handu matange kurehera ni tundu nimekaga delivery kugwo iko wi hau na ni gukorwo gifatara Terrazo ni uraka. Make sure no wahura na buy out 0798333000 0798333000 maririo WhatsApp mahurire thimu na nimeguka site mathime hari orenda hekirwo wone koragwe hana ati nimegutumira mbisha bashoke makuhe quotation undu shokorero mwaga 0798999000. God bless you so much. Garibisha Reverend, karibu sana. Thank you. Nagukuona. Asante. Muthenya wa mwanya muno. Yes. Na ndika andu nimaramenya nikigikuo muthi. Aha. Ndika ni mena idea ya nikigikuo muthenya wa umuthi. Aha. Ni mabataire gukorwo maki expect maundu maingi megwikika umuthi. Niguo. Bathe kuna maundu maingi marahanika. Yes. Na nigwe haragini taro kwa muthenya umuthi. Na he nditugaga riera ria kiunabii. Yes. These are prophetic atmosphere. Na kwena maundu marahanika. Na ikona maundu muraru by the way ona we na maundu moru hau no mwena witikio. No mwere hangi karita nake onoko ni mwana waku inde tuguthi na mbere kuhoya muigire guo okoina maratathi we namo rigi no wathomire rigi no ndirwona wira maigire na hau etikie Ngai ni agwika undu rigi no wiko wanetera visa etikirie Ngai oya nginya passport yo yaku onoko wi Kenya no wire guri guthi na nja menyite inde tuguthi na mbere kuhoya haha Ngai ni agwika undu undu uri andu ri kana tumetikaniiri Ngai ni ngeragara gatagati na tondu tutikaniiri umuthi Ngai ni kuingira gatagati ndwi hariri. All right. Good, kubago tara studio B nigetha wamba mukire kigosho kuma hau tucokererie gatuigwe kiugo na twina ihinda inene muno makiria ria kuhoya ria kuhoya na mabataro maku kogo wikare we hariri. Over to you studio B. Zakayo weromeya nekedokera wedafu na koepeza nimenyete atazakayo atekedokera wesione na moja ndiye tondo neigiro igai matwine eni na kanekelia ile Zakayo weromeya nekedokera uri dhahabu na kuri fedha. Wapi makofi kwa Yesu. Hallelujah. Chezea Yesu. Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe.
kwa mothe wabararia teso wakwa wabararia teso wakwa matuko makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matuko makwa mothe Hallelujah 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 matuko makwa mothe we mwana kado muinere we mwana kado muinere matuko makwa mothe Hallelujah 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 matuko makwa mothe Hallelujah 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 matuko makwa mothe Hallelujah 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 matuko makwa mothe Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Na ni horo munene ma. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno. Na ndikwenda mundu wothe urathikiririo umuthi. Ndakwa muthenya wa umuthi uri muthenya wa kawaida. Yes. Umuthi ni muthenya munene na maundu maria Ngai atubangire ni maingi muno. Yes. To ndikwenda gutema thaa. Tuingire kiugo-ini. Yes. Gya tucoke riu tuingire worship-ini. Yes. Later on tuke tuingire riu thina wa mahoya. Ni tukuhoya andu Ngai. Ni tukuhoya. Ni tukuhoya. Ma ibataro rira kaundu ku gara kugia gatiga kumaki. Yes. Diabetes iyo no nginya thire. Na niko bũrũri Madonna andorika na tatu. Mamaretikanirie umuthi ni muthenya wakwa. Na nikio tuwe haha. Etikia ona tukiaria kiwe kendekirie tu nacio tori kiu kia Ngai haha. Etikia ate gwakinya ni kuhoya. Kiwe kiguturare bwengi. Nigetha gwakinya ni kuhoya. Ndukung'ang'ana ringi. Yes. Fede de kori de kasiga nona hena madiko de uthomere de kasiga nona nigetha tworie na ngoro ista gutiri kindu kiega ta kuwa kio kia Ngai arafu kahoya tondu witikio ambao kambatira he handu mahamu hangi na giforu athire restera hindi yahunjirie kiugo mundu ari ku waturite tathiaga witikio wake ugikinira wa kuhona so kiugo ni gituma witikio ambatire koguo kire tureka thaa ici ni kwambatiria witikio wandu ndetandu mundu maria magereire tandu maria maruite maigwa maundu maya mamakinyukirie handu na nikio twi haha thinu fukura Isaia 14 Thino Isaia 14 muharu wa 24 Isaia 14 muharu wa 24 ndenda kuri foundation ndenda kwari horo ati uria Ngai ugite kana uga wa Ngai no nginya ukinyanire uria Ngai ugite kana ugire January kana ugire 2010 uria Ngai ugire gure ciana ciaku uria Ngai ugire gure muturira waku uria Ngai ugire gure andu anyu uge ucio no nginya ukinyanire na gutina makania bare irio gereire gutina makania mundu mari ogereire uria Ngai ugite no nginya gukinyanire so Isaia 14 muharu wa 24 yes Jehova mwene hinya wothe ni ehitite ati Jehova mwene hinya wothe ni ehitite na frodi no wega ogithoma mandiko kigo mandiko mugite Ngai ni ehita ti kundu kuinge Ngai ehitaga ogigo handu Ngai ate kwanje ru umenye ehitaga na rito riake taunda kina kindu Ngai ehita nakio ana ati Ngai ni ehitite akehita kagwa atia akoiga atiriri Titherũ ni arehita kagwa titherũ na ndio wona tikiri honyite haha Ngai arehita kagwa titherũ o uria thugundite ati uria kete atia o uria thugundire tu uria ndoriri maguthugundeire tu uria ndonyu maguthugundeire tu uria rata maguthugundeire uria Ngai athugundite akauga atia oguo noguo gugatuika ati wewe tata masokere ngi hamaruthi masokere hau ndio mahanega Jehova mwene hinya wothe ni ehitite Jehova mwene hinya wothe ni ehitite 2023 tanathira tokwaria riti ni kwihita ati kwaria umehare bariko thogoma tukwete Ngai ni aria ati kwaria ni kwihita rehita ndio ndo mehamanyite Ngai ni ehitite ati ona December tanathira onoko wigitanda-ini onoko nduthiaga onoko ndwaragia onoko ciana ciaku cina autism Ngai ni ehitite akauga atia uria mazogera hau nega Jehova mwene hinya wothe Jehova mwene hinya tobotige nwega ndikunyitete hau ndikuiguite koguo nwega uria wehita menye no ni Jehova mwene hinya wothe
koguo ti mundu oguo ni Jehova mwene hinya wothe ni worehita so ti mundu wina mahinya ma kwirira ti mundu wina mahinya ma nduma ena hinya wothe, hinya wa kibiashara, hinya wa honio, hinya wa toria, hinya wa mithemba yothe ena guo ndirastira kugwa hinya ucio niwe mwene kwaja Jehova mwene hinya wothe nihitite akoiga atiriri akauga atiriri ti-itherũ oria thugundite uguo noguo gugatuika koguo umenye Jehova ogite ati ena meciria maku niaragwiciria koguo niguo uria thugundite uguo niguo kurahinga. Haya, rugama hamwe harua 26 rugama harua 26 rugama harua 26 niguo thugundite gwika thi abotige koguo hari uga atiriri uria thugundite niguo gwika atia agacoka kuga ati niguo thugundite gwika thi athugundite atia na kuguo ko kuria gutamburukeirio urere ciothe nikuo guku auga ati athugundite na to guthugunda tu agatamburukia guoko uranyita ta makagenya atamburukitie guoko kana wiri banoni kana wiku ni atamburukitie guoko agatamburukia guoko niki anega nigukorwo Jehova mwene hinya wothe niguo atuite gwika no ngihota kumugirireria hau neho auga ni gwika ri no ne mchawi ni mundu mugo ni thina ni mathiri no ngigirireria titho ciaku ona titho ndingihota ona tiere makwaragiriria ona tiere magwiciragia uru no tamacokanage macio koja arorie kiuria nigukorwo Jehova mwene hinya wothe niguo atuite gwika no ngihota kumugirireria no ngihota kumugirireria no cio ngihota kumugirireria uria Ngai afangite gwikira ciana ciaku ri no ngihota kumugirireria uria Ngai afangite gwika kwi wira waku ri no ngimugirireria uria Ngai afangite gwika ona mwiri-ini waku ri no na ndeno nyito wega muno kiria turahwera haha gutiri niguo mandiko maruga no cio ngimugirireria tasomera kile verse 27 nigukorwo Jehova mwene hinya wothe niguo atuite gwika no ngihota kumugirireria na rufuthi ndenda tuthie karugano kanini ke haha thini ufukuri atumwo 27 ndenda no mere wega muno atumwo 27 era kuri uria Ngai ugite gutiri kindu kingigiria atumwo 27 ndenda no mere wega muno atumwo 27 muharo 23 uria Ngai augite na ndogo gutandu kwi andu maiguire Ngai akiaria Januari kwa andu maiguire Ngai akiaria February kwa andu maiguire Ngai akiaria nginya March kwa andu Ngai akoretwo akiaria Ngai ni akuranire ciraniro nyingi muno akari uria gwika gutiri mundu ngigiria atumwo 27 muharo 23 mariko maruga atia utuko uyu muraika wa Ngai uria nie ndi wake no uria ndungataga ni arugamire hakuhi na nie na anjita atiriri kana anjira atiriri Paulo ndukaya gwitigira ne Paulo arerio meiri-ini kuri gitothomete haha akirwo ni arerio ati akirinya kirwo ati ha neho Paulo ndukaya gwitigira Paulo ndukaya gwitigira no nginya urugame mbere ya Kaisari Cephas ndukaya gwitigira ucirithio Paulo ndukaya gwitigira neki ati no nginya urugame ku mbere ya Kaisari koguo Paulo uyu athi ya Rome koguo atiri onako kwina makombe maya ri no nginya ukinye Rome koguo hahe na uge Ngai aria auga ni uguthie Rome ni ugukinya Rome acoka uga atia tuthina mbere hau iguru mariko mugite na mbere kugatiriri urugame mbere ya Kaisari ucirithio na riri Ngai tondu wa wega wake ni ekuhonokia mioyo ya andu aria othe uri nao athie na mbere hau hangi ni ho ndirenda ni undu ucio inyuĩ andũ aya thiĩ na mbere kũũmĩrĩria nĩgũkorwo ndĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai atĩ nĩ gũkũhana o ta ũguo njĩrĩte no ona kũrĩ ũguo no nginya tũhate gĩcigĩrĩra-inĩ kĩna rĩu hau uge wa Ngai nĩ ũrĩkũ nĩ megũkinya Rome no matanakinya Rome mekomba mahate marathi Rome no mekomba mahate gicigirira kina haru ne tuthi gicigirira kiu atumo 28 atumo 28 atumo 28 hau mbere riu koguo mero mekohata ku gicigirira kina no rugendo rweko mathi Rome atumo 28 muharu emwe
twarikia gukinya hogororo-ini tutari na uru niguo twamenyire ati gicigirira kiu gietagwo Marita. Rugama Ngai kumerete atia no nginya marikinya gicigirira-ini koguo ni makinya koguo uria Ngai kugite ni komba kwahinga tando haria Ngai augite ni gukinya buruthi no nginya ukinye haria Ngai augite ni gukinya mwaka uyu no nginya ukinye kana gutigitie nduku igiri kana gutigitie ithaa rimwe kana ni 31st haria Ngai augite ni gukinya ni gukinya Ngai redia faoro ogo no ko kwina makumbi ono ko kwina muritu no nginya mukinye Romu no mutana kinya Romu ri he gicigira mukwamba muhate koguo matiguthiaga gicigira-ini giki giki ni Ngai wa matwara na ge gwetu sigira tunge baruthi tiwe wendaga guthie ni Ngai ugutwaraga aya he tusigira tungitiwe he kundu kungi wikoraga ndugubangite kuu no wikora kuo kiondo-ini kingi ndugubangite kiondo-ini kiu no wikora kuo githina kingi ndugwiciragia no giuke ugekora no wikora githina kiu no ndukariganirwo ni Ngai wa mera ni megukora kundu kuriku no riganirwo ndukariganirwo rugendo ruru athie ki Romu no ni makinya kundu guku haya reke tuone ro bandiko mugite ni hega na aturi agicigirira kiu magituonio tugi wa mwanya thikiriria riu no ugo ni mokinya kundu kuu guti hindi baruthi Ngai ngone gukinya kundu arafu age gukorwo akuhaririria andu koguo kuria Ngai ugite mokinya ri makora andu akou ni muoine nao ni mari mona na ringi no mameka tacogera andu acio mameka atia magituonio tugi wa mwanya maronio ni andu utugi wa mwanya andu moine nao asa tando Ngai athanite no ukorwo uthiete Lebanon na nduine na mundu ukore ki mundu uguo ki Lebanon manike ukira kunyite guoko ona ndumui ona ti muhonoku kwanja ndo matiere honoku bagwe gikwanja metete acenji niguo metete no majiri kumonia maundu motugi tando akitando kuria mari ne Ngai no ndikarige no wega muno marathie Romu no mamba kugera gicigirira kiria no gicigirira kiria ri matiramenya nikigeto Ngai mageria kuo haya reke tuthie tuone mariko mugite magitwakiria mwaki tondu ni kuoiraga na kwari na heho abotige mama keria ki mwaki nio mugo makirio mwaki mama keria niki mama onoro uguo mona andu mahehete andu mureirwo amenya ona matigwetagirira ageni acha ni mugeni woka hinda no mekora kondo no ko mekora ri Ngai atuma andu acio mamona ko mama kerie mwaki baruthi ndina kweria andu aya Ngai niwe gutumana wakerio mwaki kuria wena heho cia kibiashara kuria wena heho cia mirimo Ngai no atuma wakerio mwaki Ngai no atuma wone andu meguguteithiriria tita andu ake neta uge wake no nginyo hinge no uria Ngai ugite uge wake ta makandanda no nginyo hinge uria Ngai athanite no nginya kuhinge na ndenda nguonie gutiri kindu gikugiria uria Ngai ugite kuhinge haya tuthi na mbere tuone tondu ni kuoiraga na kwari na heho na magitunyita ugeni ithuothe koguo mamonia maundu ma utugi mama keria mwaki mama nyita ugeni ki andu othe na mena igana 276 wa maigaha wa maigaha imagine ndu omanyite ugeni studio 276 no kumetagirira hende ti uguo ne hehu othe kwena heho ona nderi gwatire mwaki ule makiri wa hana atia mwaki wa 276 yo hana atia tano ti mwaki witu turiri na kono mwaki witu turiri ne kanini no mwaki wa 276 doga thake aya ni andu Ngai kuhaririirie ta makagai no athani ai ko Ngai ni arathana magakirio mwaki andu 276 ri no kwanyu andu atano matari wira no kwanyu ni andu 10 marabata visa Ngai ucio atumaga andu 276 makerio mwaki Ngai ucio ri tando ri ugite no nginya kore hingari no atume andu anyu kibao mahone mari othe no atume iritu anyu atandatu matahikaga mahike no muohore eni oragi to makerio mwaki andu 276 no iritu atatu matahikaga ndio boy ndio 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 ona ege tuthina mbere tuone hau na kaurwa kia gikundi gia tuko koguo fo wakira atiriri na nima ona ni ngionire uguo andu 276 makerio mwaki ri marabatara ke mwaki kinene akiona ka mwaki gaka ni kanini agithie gethe handu hari na tuku akenege tando na mwaki unene akira ngo agithie gekira hau mwaki-ini arafu na riria twikagira riko ri nduira ikiumira ni undu wa urugari wa mwaki koguo nduira ihithite ku ngoine ino ni nduira ya njoge no ino ni njoge ya njoge yehithite ngoine yehithite ngoine no Paulo athio ya ngo na nyoke yo ndina murie ki ya ngo hindi akuyaga ngo ndina muria anyita ngo na nyoka
aje meikia mwaki-inĩ na kĩrĩa hĩndĩ ĩiguire ũrugarĩ nduĩra ĩrĩa kĩrũga yaruga ĩgĩka atĩa nduĩra ĩkiumĩra nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwaki ĩkĩoherera guoko-inĩ gwake atĩ umire nĩ tondũ wa kĩ wa mwaki ũrugarĩ wa kĩ bũrũri studio nĩ tũrakania mwaki na twakania mwaki nduĩra iria ciene hitha kwanyu na makano ikumĩra nduĩra ciothe ciene hitha kũu nduĩra cia cancer nduĩra cia leukemia nduĩra cia kidney issues nduĩra cia growth nduĩra ciothe nĩ ikumĩra no ciumĩra nĩkĩ nduĩra no umĩra nĩkĩ tondũ wa mwaki haya ndukanyite ndukariganĩrwo ĩtũrĩte kũ nduĩra ĩno katoro ha kamerita na ni ndĩretikia nĩkĩo gĩtũmire Ngai uge ona mũgĩthiaga Romu tondũ itanya rĩrĩ gũthiĩ Romu no nginya mũgere kũ gatura gaka getagwo merita gĩthama gĩkĩ maragĩra kĩ tondũ Ngai nĩ onahe nduĩra ĩbatiĩ kũingatwo ĩtũrĩte hithĩte kũndũ kũu na mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmĩhandũ no Paũlũ ũrĩa wĩna maguta maya no Paũlũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota na koguo Ngai ya direct Paũlũ atekũmenya athiĩ tũkũ-inĩ tũkũ tũrĩa arogota rĩ o hau arogota akora nĩho nduĩra ĩhithĩte oya ngũire ikia mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũrugarĩ rĩ yaumĩra arabu maandĩko makauga atĩa ũkiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ a gĩcigĩrĩra kĩu monire nduĩra ĩcuhĩte guoko-inĩ gwake yaruma guoko makiuga atĩa makiona nĩ rumĩte guoko na ĩcuhĩte guoko-inĩ na ndio nĩkĩ kĩra andũ marona gĩcuhĩte gwaku toko gwaku gũcuhĩte thĩna toko nyũmba gwaku gũcuhĩte mathirĩ toko gũcuhĩte kũmeneka ta toma hau hagũcuha nĩ hega hau hagũcuha nĩ hega hau atĩ rĩrĩa andũ a gĩcigĩrĩra kĩu monire nduĩra ĩcuhĩte nĩ andũ arĩkũ arĩa mamanyita ũgeni arĩa mamakĩria mwaki arĩa mama weo kamwega mũno meka atĩa rĩu rĩrĩa andũ a gĩcigĩrĩra kĩu monire nduĩra ĩcuhĩte guoko-inĩ gwake makĩrana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũragani mũgeni nyitire mũgeni ũhoro wega ndako mũgeni mũragani ndeko ya kũingatwo niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ andũ nĩ mamanyita ũgeni yothe macoka mona atĩrĩ njamba ĩno ũmenye Paũlũ ndahona hoya ngũ ndanamera mathiĩ methe ngũ nĩwe wethiĩ kwethera ngũ oka nacio nĩ ndungata ina maguta no ndĩnerana no menye ndĩrĩ wike ina ndungata ingĩ no ndĩnamera mathimũ engũ athiĩ agĩra ngũ wike nĩ Ngai ũkũma directaga aikia ngũ-inĩ rĩ nyoka ĩrĩa nduĩra yoka yamũrũma guoko andũ arĩa mona nĩ yamũrũma guoko rĩ mona aca ona tondũ to mũnyita ũgeni ũyũ nĩ mũragani acenjio anjie kwĩrwo nĩ mũragani na nĩ menya kwĩna andũ haha metĩtwo marĩtwo kwĩna andũ metĩtwo ũragani haha kwĩna andũ metĩtwo atunyani haha kwĩna andũ metĩtwo nginya itharia haha kwĩna andũ metĩtwo nginya marĩtwo moru mũno haha nĩkĩ matiramũte tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa nduĩra ĩrĩa ĩcuhĩrĩire guoko tũthomere hau nĩ wega mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũragani mũndũ ũyũ nyoka ĩcuhĩte no nginya akorwo nĩ mũragani nĩ gũkorwo ona gũtuĩka nĩ ahonokire kuma iria-inĩ ona okorwo nĩ ahonokire kuma iria-inĩ rĩ kĩhoto gĩtimwĩtĩkĩrĩtie atũre muoyo ũyũ nĩ egũkua no ndũkariganĩrwo Ngai ĩririuga atĩa no arĩthiĩ Romu koguo nyoka ĩyo ndĩngĩmũraga koguo na Paũlũ ndaramaka ndarainaina atĩ nyoka arakĩmenya Ngai nĩ arĩtie arathiĩ Romu koguo kĩrĩa kĩhandaga Paũlũ kĩrĩa gĩtũmaga Paũlũ akorwo na ũcamba nĩ uge wa Ngai tondũ Ngai amwĩrĩte atĩ nĩ ũkũgera gĩthama kĩu no ndamwĩrire gũkuĩra kũu amwĩrire no nginya ũrĩthiĩ kũrĩ Caesar koguo ona agera gũkũ ona arũmwo nĩ nyoka ũrĩa Ngai ugĩte harĩ Ngai ugĩte nĩ egũkinya no nginya akinye na karũgendo-inĩ rũrũ twĩna rwa barũthi nĩ tũrũmagwo nĩ nyoka ũgĩthiĩ destiny-inĩ yaku no ĩkore ũgiĩtwo nĩ kĩmũrimũ no ũkore ũgiĩtwo nĩ gĩthĩna no ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ gĩthĩna gĩkĩ ona kĩa ngiarĩ gĩtikũgiria ũrĩa Ngai ugĩte kũhinge nyoka ĩno ndĩngĩgiria uge wa Ngai ũhinge uge wa Ngai nĩ warĩirie Paũlũ atĩ no nginya kinya gwĩ Caesar koguo ndĩrĩ hĩndĩ angĩũragwo no andũ marauga atĩ nĩ egũkua no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ Paũlũ angĩthikĩrĩria andũ andũ marauga nĩ egũkua no Ngai ugire atĩa no nginya athiĩ gwĩ Caesar koguo Ngai ugire no nginya arĩkinya no andũ marauga atĩa nĩ egũkua ndĩa kamathabu ko haĩ na ndagĩtarĩ hwa mwĩra mũndũ wa Ngai rĩu kũrũmĩte ri na nĩ njũgũtiagĩria andũ maramwĩra thumu ũcio ti mwega tathoma hau igwe akĩrĩ hau Paũlũ nĩ hega nowe Paũlũ akĩribariba nyoka ĩyo mwaki-inĩ atĩ akĩribaribĩra nyoka ĩyo mwaki-inĩ na ndaigana kuona ũndũ mũũru koguo ndathikĩrĩirie andũ ũrĩa marauga ndathikĩrĩirie ũrĩa maramwĩra
ndathikiririe ure marauga ati we ni gukua ndathikiririe ni muragani ndathikiririe andu amenyire githe Ngai ndaririe ngurugama na uria Ngai aritie ni ndirenda andu me studio na farothi andu maraturora guku Facebook na YouTube rugama na uria Ngai aritie ono koru kwina nyoke kurumite ono ko thaici maguru maku ri ni gutinio ono ko hena mutino wa farafara uronire ono ko hena barera gukorire ni kuri nyoka iturumaga no nyoka icio cingigiria uria Ngai ugite kuhinge na ndoka kwira andu atiriri kiria gigukorete gitikugiria wendo wa Ngai uhinge bariri gukorete meriri gukorete gukirwo kuri gukorete gutikugiria uge wa Ngai uhinge Paulo ndamakire ekire atia ainainirie nyoka ikigwa mwakini ta imagine ndang'ang'ania nayo ainainirie uguo no me toka weka abarige no Ngai igite no kuinaini augite atia Ngai anjiririe atia ndirahitukira githama-ini no nginya Romu ainainia wamenya uria Ngai ugite ati maranjira ndikuhika kainainia mugambo ucio ati maranjira atia ndikuiga biacara na Ngai ugire we ugatuika manager ukainainia mwari ucio foru ituko muthe mahoya-ini kuinainia kiria gothe giturumite kiria kirumite ciana citu toka gukinainia kiria kirumite nyumba citu toka gukinainia niki ni tu uria Ngai aritie tutiramakionenia tutiramakio ni uria andu matwirite tutiramakio ni uria ata matwirite turorogoma na uria Ngai augite tuoka kuinainia tuoka kuinainia kiria o maugite tuoka kuinainia irumicio cia kwanyu ri kugo tutiri akumaka acha Ngai akiugite waririke no ria Ngai igite tutiri kumaka ona werwo ona waiba kuguru ona wata gutabuka ona wina growth nene haha Ngai atakiugire koragwo ni growth Ngai ndugite uguo ona koina irio ndaitahonaga Ngai ndugire uguo Ngai ugire we mwenyewe ukona nginya ruciaro rwaku rwakana na hindi nginya ndure kana ka mbere ungikuwa atia ndoinainie mugambo tocio ndoinainie niki kiu Paulo ririkana uria Ngai araririe akainainia nyoka heno ndo Ngai aritie tiga kumakio ni kiri uragerera tiga kumakio ni bari cio uragera we ko US onokoro aiko Ngai ugire akurathimira US na ndire matathi no nginya kohe tiga kumakio haya tathoma hau God andu matanyaga kuona kiimba ate andu matanyaga kuona kiimba ate andu matanyaga ki kuona ni kuri matanya mandu matanyaga kuona kiimba ona ndecio mari o kuona wa magitanyaga ofutwo matanyaga ndukahika matanyaga ogwe matanyaga ni kuigwo kaigwo we nenda mcoke gicagi ona matanyaga ati ukauma ku wathire ati utari kindu niguo matanyaga ni kuri na matanya mandu no menye ainainirie na mari kumugite na ndonire uru koguo nyokeria ndiamukire uru nie kwina andu haha farothi mareciragia ati ni mekuona uru no mamati kuona uru niki ni tando ni maininia nyokeria hai andu matanyaga ki tathoma hau handu gutanya tando hau ni hega andu matanyaga kuona kiimba andu matanyaga andu maratanya mone ciana ciaku igekate hihi ikia guthoma ringi maratanya ciana ciaku ihane atia kanywa bangi by the way itore ciroga barabara cia kurevia Isi gutukia ithe. Isi ti handu igithie. Githe ndakoma mutaro-ini. Aikuhana oguo. Kwina matanya mandu. Kurite ikimuonaga ono cikugerera ho. Ikuhana hau. No mandu kumugete hana nega. Andu matanyaga kuona kiimba kana gwe o rimwe akwe. Kwete tigo ati matanyaga kuona kiimba kana gwe o rimwe. Andu metagia gikuo giaku. Kaja na igore uga ati matanya agwe o rimwe. Arafu Wai mukuga atia? No thutha wa gweterera hindi ndaya. No thutha wa gweterera. Makiona gutiri. Roga mama uthi hau ati thutha gweterera ki? Hindi ndaya. Ndoka gwira andu aya ni megweterera. Megweterera othire. Megweterera wage kuhika. Megweterera ndugateithike. Megweterera ati ukue. Monde ona ni urakio nyumba. Na turame ora ifaha gwa borothi. Kehingurwo. Nimegwetangirira ati meterire ki metereire hindi ndaya makiona gutiri undu utari wa nduire urekika hariwe makiona hatiri undu urekika mageka atia makiricukwa makiricukwa arafu akiuga atia ri guys kuma mundu wothe Wewe uria Ngai igite kata hana Ngai naigora muga aria mamwitite o ni muragani makiuga uyu kihoto gitikureka ture andu aya maki no no egukua mo metere kahinda karaya agwe tu bari kumugite metagira agwe pa metagirira agwe makiona ndaragwa no meno bari kumugite magicenjia meciria makiuga uyu mahana Ngai uyu burute maka no maricenjia meciria
areke tone barothi guthie ku ai maratuna mena Cephas ate matigithia handu no mekugwa wira ucio gukigwa ai ate marahikania aiya matumia ndageiga no gikugwa no ndoka kuga atiriri uria maretagirira kuhandiki tamaka no megucenjia meciria maretagira ndugeke hiki ureka maraiga undu guthie haraya mere barothi uhiki ucio nduguikara riu ni uraikara megweterera tigo guo marona ugithie murimo marona wa post si ato maneno marona wagura mugunda mareci endo gwaka nimegwetangirira ndipoto na ndradipot by the way marigwo kariki konde meko na ukitana kana kana muthungu okemenya no hiki nimegwetangirira kugo meterie magika atia magicenjia meciria ndoka kudikiria muthenya umuthi twarikie kuhoya no megucenjia meciria uria maragwiciragia mete mamwitete ni muragani masikiro makiwa ati uyu ni ngai uyu hana ngai uyu tigo tugwiciragia makiona ndanagwa makiona ndanaimba ona ndai na kironda ona makiona brother ndinaicio nĩmakomionete icuhĩte tigo no andu 276 na ndorege me hau gutu mundu tekwonete kwete ndi ngai ndaga othe mone nginya andu Facebook kamenya we murwaru nigetha ngai akuhonia magacenjia meciria ngai aya ndarakuaga magacenjia meciria witikie no megucenjia meciria uria maugite ni megucenjia meciria niki gikurumitwo ni guoko no ndukariganirwo Paulo ndamakaga ngai akiaritie na menyaga ngai amwirite ndarakuira githama-ini kiu ni arathi go Caesar na ndakinyite na tondu ndakinyite ri nyoka ndingimuraga kinini uguo andu magika ati ha tathoma hau tuone na riri hakuhi na hau mari hakuhi na hau mari ni kwari na githaka kiari kia mundu wetagwo Publio kwari na githaka kia mundu wetagwo Publio uria wari munene wa gicigirira kiu nake ni atunyitire ogeni gwake na kwa ihinda ria mithenya 3 agitutuga wega ari na utahana niho hau nake ithe ari uriri murwaru murimu wa kuhiuha mwiri na kuharwo thakame Paulo agitonya nyumba kumuona na thutha wa kumuhoera akimuigirira moko akimuhonia abotiga mugira ki moko akimuhonia niki gikurumitwo nyokero ni amenyaga amenya guko nyokero ni amenyaga guko ugoreke ndikurume mbere to ndao kuruma mbere guko ni gukuiga biashara guko ni gukuiga Paris uyu ndaga kuruma guko gukuri ku Paris ni akuiga handu ugoreke ndikurume Ogwari nyokane amenyaga ati Paulo ni ari hoera mundu na guoko kuri ni kiaruma guoko no na hau ararumu tamakaniho ngoma ni amenya hau niho he guteithia kuguru kuu toko ni kugathie na ku US kuguru kuu ni kugaka tathoma hau ha muico turikie naho na keithe okay riria gwakikire oguo andu aria angi mari arwaru gicigirira-ini kiu magiuka makihonio othe gicigia kiri kugu niki giatumite ngai mahitukirie kugu nigetha andu mahone na mathiaga Rome no ngai akimahitukiria nigetha mahonie andu na watwira he gacigirira ngai angiamba gugutwa wina assignment gacigirira-ini kau toko kirekera tumogere handu hau ni tandu wina assignment handu hau toko kirekera tumogere handu hau ni tandu hena assignment toko kirekera tumogere handu hau kio murimo-ini kiu nigetha ohone andu mamenye murimo ucio ni honagwo unaigua muthu baba wa Publio ene thina uriku wa kura thakame na towe nginya ndoya giothe ino me maumira kuna ki turikiri hau Paulo ndina ndeka tuigire haha ni hega mwathani ndiria ndikari na thimita kinyite mahoya ni matuonirie gitio ati magituonie ki gitio na njira nyingi na riria twehariirie guthie magituhe kiria giothe twabataire ririkana indo cio matete ku iria-ini nikuo matete na riu matie na indo nigurika tukihunje kindu twana kihunje haha ngiga ndu maririte ni matete indo cia kundu kuriku iria-ini no riu mathi gicigira kiria nigetha ngai kiria mateire macokerio gicigira ngai agigutwara nigetha ucokerio indo ciaku kou koguo no kotete indo nyingi ugithie gicigirira tondu gicigirira wewe nginya hau uri na gicigira gitari kiego kirumo ni nyoka ono githie ribano ni rumo ni nyoka ukagiro nginya ni cio na ni nyoka irakuruma kaitari na mwari wa ithe witu ndirari kungetia muthenya ungi iyo tuku arathire ku arorira maitho bana ndiramurire ni agoka rucio
Ana njue hi no kone aturetagwo Winnie. Yes. Kau araro mwana nyokeyo. Maitho ndareka ati. Agikinya sister yake uraikara na mwana. Aokite ku mwana kimurehera mwana. Kuga maumagaria ndo akiguthwo ni ngari na agikua hau. Gisigirira giki. No gisigirira kiu. No kio macokire ndo ciao. Gisigirira kiu. No kio Ngai onekithanirie. Gisigirira kiu. No kio Ngai ekire ati. Ni makinyire rumu. Niki tondu uria Ngai ugite ni kwahingire. Uria Ngai ugite thino mutoro waku tamaka no nginya kuri hinga. Na gutira makania ni mbitike iriko kana bari kuragira gatagati-ini. No uria Ngai ugite no gukuhinga. Ona ko kwina maundu, ona ko kwina moritu, ona ko kwina bara. Uria Ngai ugite no gukuhinga. Nikio toka mahoya muthenya umuthi kumera atiriri uge wa Ngai ni kuhinga. Frodo ndikina kuria atiriri nyokeno ni agiririe Paulo athie Rome. Aca. Ni oragire Paulo. Aca. No ni agiririe Paulo honanie. Uge wa Ngai no agire kuhinga. Aca. Tamaka kiu uragerera gitikugiria uge wa Ngai uhinge thina muturiro waku. Tamaka betike ici uragerera stikugiria uge wa Ngai uhinge. No one ta wina mathire onone kinyorero ni kuingatwo hari wikaraga nyumba wicirie gutikuhinga uria Ngai ugite. No ikogwe Paulo ni kwahingire onawe mano gukuhinga. Onawe thina muturiro waku no gukuhinga uria Ngai ugite no gukinyanira. Ngai akurathime na wike wega. Tugicokereria tuguka kuhoera kuhoya na tuhoere mabataro maku maria utumite na maria urathie na mbere na gutuma nginya ihinda riri na no nyendere mabataro macio mandike haha we urandika ndiko ha comment section ini hamwe na maria utumite mothe ni tuguka kuhoya na tumahoere twathie kiugo nigetha gacigirira-ini kau menya no gukinya ro no gukinya o manete ndugate kioneki tu no gukinya na ndugetigire no waromwo ndigera no wamenya ndegacigirira kari kuri ni wamenya kikuige kurumite no wamenya no gukinya ku niwekete maegania dikeota otaleria dikeota otaleria niwekete maegania dikeota otaleria niwekete magegania waigire miaka ya thina ni ugatorora murori wa Isiraeli ndore waitwo ni toro twakaire ugitũigua ugĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra woci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesũ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndogire gũtũra waku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma ũrũinĩ waku okũue maine ciaku ndũrĩ njaraga ũguo ndũrĩ ndongoretio nĩwe nĩwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Jesũ ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria
gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twaroka irio gĩtũnywa ũgĩgĩtwĩka oro wega amũkĩra woci witũ nĩwĩkĩte magegania Jesũ ndingĩhota Jesũ ndingĩhota Jesũ ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania tigawa rĩmwe na wakwa ũkĩndũĩrĩra voca ngoro ĩno yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ mwĩrĩru wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe God bless you so much. Niwe othiĩte na mbere na kũrũmĩrĩra. Asante sana, ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno makĩria. Request nyingĩ mũno na ngũtukania gatagatĩ ka iria ndĩnacio nyandĩkĩirwo haha na iria mwandĩkĩte haha. Na ngwĩhoka mũndũ wothe ũramenya nĩ arangĩoneka ũndũ. Mama ndũkamunũhe. Muikiria link ino. Session ile tũingĩre nĩ session ya bata mũno makĩria. Ona nĩ he mũndũ ndaririkana na ngwamba kũmũikiria ongĩthiaga na mbere. Nĩtondũ ndamenya nĩ abataire gũthikĩrĩria session ino. Tũraingĩra nĩtondũ nĩ session ĩgũkorwo ĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Na koguo korwo nĩ ũramenya he mũndũ tatũmĩire link, ke ngũhe ndagĩka igĩrĩ. Ngĩthoma request ici gũkorwo ngĩthoma. Please mũikirie nĩgetha akorwo agĩthikĩrĩria na no nyenda still we have space harĩ ori nigetha tukorwo tugithie mbere-inĩ ya Ngai na mahoya ibataro riu riaku turi neane na koguo mundu wothe uratwirorera na mundu wothe urathikiriria no nyende woe mweke ucio ushare link yo nigetha undu ucio korwo ni mwega
Ici nĩ imwe cia request iria mũrĩtie cineanwo mbere-inĩ ya Ngai tũkĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ na he mũndũ ugĩte manifestation in my finances ũgekũiga prayer request yake nĩ baptism of the Holy Spirit speaking in tongues ũgekũiga my husband to receive healing prostate cancer Ogeroiga, pray for financial breakthrough, openness in our family, pray against the spirit of stagnation, generational curses, and God's protection of us. Ogeroiga, pray for my family members to accept Jesus as their personal savior. Please pray for my family, dada zangu na ndugu zangu wamekaa mahali pamoja katika maisha, hakuna kitu inafaulu juu ya maisha yao, ndoa hazisimami, biashara pia. Please tuombe tupate favor kwa kila jambo. Please God, Pastor, I'm praying for marital favor. Please pray with me. Help me to thank God for his goodness. He has done it in my life. International job for my daughter who is a pharmacist. Financial breakthrough for my husband. I pray that I may know the Holy Trinity more and his will in my life so that I stop going the wrong direction. Please, God allow me to do successful in my business. I pray that my stock, finances and properties will be released. Ndĩrathoma nyingĩ ũtorĩa kũngĩhotekeka. Pray for me that I may pay my debts by the end of the year and that the spirit of debt is over in my life and will never follow me again. Pray for me that to give me funds and bless for me the business I am to start within the week and that it will be successful for the glory of your name and that I may never lose funds in business again. Pray for me that my daughter finds her husband from you as you promised her and that the spirit of confusion leaves her lives completely. Pray for me that you will bless her with her rightful job so that she can stop being dependent on her host. Pray for me for a financial breakthrough. I need over 100K to settle my debts. And first I need a prayer for clarity. I have a man who have dated for 8 months now and I need clarity from God. If he is the one, I don't want to waste time again. God told me last week that he has been preparing me for my marriage and I will be a blessing to my husband. Kindly pray for me. Second, I got an email. I had applied to work in UK. I'm in need of 1.5 million. I've been praying and trusting God for this and now it's here. Kindly remember me in prayer. Pray for me. Pray for my court case about my baby to get full custody of her without her dad kunisumbua in Jesus' mighty name. Deliverance from depression, anxiety and financial breakthrough, but mostly I need deliverance. Right now my faith is so shaken. God bless you. Pray for me. Thank you, sir, for this prayer items. Open door breakthrough. I want a husband and pray for my kids. Thome imwe haha thimo-inĩ iria mũratũma. Hemudoiga blood pressure leo, it's your last chance. I'm healed now. No more taking medicine. Amen. My sister get married. Ocean Margaret. Reverend, pray for my passport to be approved and receive it. Okay. Madeni and stagnation. Please pray for our families wamefungwa na pombe pia na babangu. Pray for my husband kwenye anafanyia job kwao kuna bomolewa. Believing God for a breakthrough over my business, family reunion and direction and God's purpose and spirit of alcoholism to be broken. Health restoration for my nephew and son. Pray for my boss apate finances aweze kurestock kazi. Please pray for me to encounter God's power once again. Emmanuel. From Nanyuki, pray for me, my sons to get job. They have degrees. Pray for my family, financial breakthrough, more blessings to all my family members. Pray for my husband to be saved and my brother to get job in Jesus' name, and total healing for my mom and dad for more family inheritance disease. Favor, breakthrough, mjengo yishe, fruit of womb, anything I start to finish, knowledge, wisdom and understanding the word of God. Grace for paying and speaking in tongues and deliverance. I need enlargement of territories in my life, marital breakthrough, and to break forth in my life. Janet, God, remember my cousin
Wangoi in hospital. Nanzia Kuga, pray for my husband and my brother Waache Pombe. Mase, pray for our family reverend to be delivered. I have faith in Jesus' name. Kate Nara, receiving your healing. What God cannot does not exist. Right. Pray for my daughter Akona exam next week. Pray for my husband, spirit ya betting him wache. Pray for divine restoration in my life. Mine is to give thanks from January to December. All right. Mom case ikuwe na favor ya alipwe na insurance cause alikuwa in accident ikamuumiza sana. Nenye gimono makiria nijoi ndimu yako kumiga wega nigetha uthio cithomete tugithiaga na mbere na ona uri otekuhota gutwandikira ndirameria muthenya wa ira ati no korwo urarigwo kwambia ha tondu we macio mothe marathomora igwa wikuo mothe riu ukona ndungihota kwandika tondu urarigwo ona he ungi by the way ndirere uranyandikire ugwe agerithie kwandika arigwa kwandika ki tondu mundu mothe make ni marugamu muthuri mwana wira kuingirirwo everything Frotu haniga datwaririe Ngai na no wega twitikaniria maundu macio mothe ona kondo na mugweta haha tutikiri hano Ngai areka na hano Ngai arahotana na njira nene muno tondu tugaga Ngai witu twamwete na iguaga so tukihoya aiko we handu mugiintana moko na andu anyu no wega aiko we handu tagiintana we wira-ini ona korathikiria na iya force no problem itikirie Ngai uri areka na njira nene muno na njira magi na Frotu no wega kwaria no he mundu anyandikira njira brother yao ni orire I just kindly say a word, my brother, to come back home. He went missing since July, now here to be seen. Na kade ketago Joseph Kinodia. Na ni andu ingi morirwo ni andu wao. Yes. Actually, that has been Didumiro message ingi mono actually mwaka uyu. Cia andu ao morite. Mundu wekaine. In fact, itura ini riria nyumite. Mundu wa family ni itu. Yes. Ni orire 2010. Wow. Na ginyagio muthi uyu ndarionekana so you can imagine na niwe firstborn since 2010 until today ndarionekana na niwe firstborn Keto tukiri tukihoya heno ndugaye kana heno ndugaye kuhotana na njira mageni muno na Frothi no kono nyetikirio mundu wa keyboard reke hutirie kanyamo kau reke hekirutaga the sound iyo ni sejagia rera hindi turahoya na reke gwete undu Frothi no korwo haitikirie Ngai undu ucio koko na ndu ndigwa tandu tana Ngai kuhonia o riu no ko he ni kwandika hau tandu Ngai ni agwika ukoretwo kintane githiurura ukagwa kithiro ya kunyita ukagwa ndukunyitwo ni kiundu kiu ringi ndukunyandikira hau ndukunyitwo ni kiundu kiu ringi Ngai ni areka na Ngai ni arahotana Frothi ndigwa mundu muibu mwena omwe uibete mwena omwe uguo ndikana igweruka niki but hena uibu uibete mwena omwe uguo thaici tukihoya itikirie gitandu hena undu Ngai areka right now hena honio wa Ngai uracera na njira nene na njira megene tandu Ngai witu ni ahotaga nene ka maundu mega na ndigwa mundu uibete Ngai sibete in fact nginya thauti yaku ndirahota kuruta right now o mukiro honio ku tukihoya tandu hena undu Ngai areka no ndu amaigania Frothi hena mundu Ngai ndigwa tu akindeithia gutangatha moko make thaici arigwo guku joint ici ndangihota komoya na iguru die neke client na moko make no igwo moko make ni maritu in fact ukoretwo na guoya tandu recire moko make ni mego paralyze no moko make makoretwo me maritu etikirie Ngai hena undu Ngai agwika na hena hotani munene wa Ngai gwika maundu mega na maundu manene tandu Ngai uyu in fact ngiuka hinde ningerira haha Ngai ndiriganirwo ni kuhonia growth cia manioro to njiguire growth cia manioro growth ciothe cia manioro na no wetikire no kone mwana waku Ngai ni kumuhonia niwe kamundu mega na maundu manene na gutira makani uri tugwa kaida kaigana atia he no ndu Ngai areka na he no ndu Ngai arahotana na he no hotani munene muno na ndukurira rigi tondu ni kuri Ngai tuwitaga ugatuthikiriria ni kuri Ngai tuwitaga ageka maundu manene na Ngai ucio haha so tugithii kuhoya bakusha takara bagusia ba hashataka bagatia zanda heke dokiroka ikahora gekahora blackout maitho maku ukona nginya tawari muone kuona kindu kiwoka kaida kanini gacoka gathira etikia right now heno ndu Ngai areka na heno ndu Ngai arahotana na hena maigania manene thaici turaria urigwo tari kindu kiragutheca guku mumero-ini waku urigwo tari gutheca tari tucindano tari gutheca uratheca hena hinya wa Ngai uronekana tandu Ngai uyu tuhoyaga ni Ngai wikaga na ikowe hau guoko gwaku kore kuhana tari go paralyze gutira hota koya kindu kogo goko komone kora hota no kungi gutira hota ona imwe tikirie Ngai thaici tandu Ngai ni areka maundu mana maundu magania wow njuire ciaku ikoretwo ikigwa
ire gwithio ro uguo ndamenya niki njuire ciaku ire gwithio ro uguo heno ndo Ngai areka tando riera ri ni rihonio ndaika isturahoya etikiria mwathani eki neke maundu manene wewe ibete magoro nginya thaici ndungiuma gitanda wiharirie kuma gitanda giaku thaici twanjie kuhoya uri utarahotaga gwika njia gwika aiko ndohotaga gukira njia gukira aiko ndohotaga kuya moko na iguru njia kuya na iguru aiko maitho maku matironaga njia kuhingura maitho macio na aiko no igua nginya ndohota kwaria wega rumiro kuwe na thina ona kana ni cancer uri utarahotaga gwika aiko ndohotaga kuinama njia kuinama twanjie kuhoya mufu na grace yo no wega rira riu mufu na grace yo oh my god ndaya kurigwa tari mwaki tari kuhiura ya mwaki tari kindu kiragucina thaici tanahoya mukirohonio Ngai. Oh my god, thank you still Ngai amurathima ni riega riu ka voice kau ni kega muno etikirie Ngai mwaki ucio Ngai ni araunina Ngai ni arafutia mwaki ucio na ni ukona uria kaga no ria hotanaga tando ni Ngai wiguaga tha ni Ngai wekaga maundu na agacenjia maundu wiharirie thaici tuhoye twitikirie uria areka uria araringa ciama tando wi haha nigetha gocithie. Oh, hallelujah, thank you Holy Spirit. Oh, roho mutheru wa Ngai ni wega roho mutheru wa Ngai ni wega ni tando wi hamwe na ithu roho mutheru wa Ngai ni wega ni tando hena maundu ureka roho mutheru wa Ngai ni wega tando hena hinya uracera mwathani ndacenjia riera riri riu ndaria ruhuho rwaku rwanjie gucera ndaria ruhuho rwaku rwanjie gucera ndaria ruhuho rwaku rwanjie gucera ruhuho rwaku rwanjie gucera rwanjie gucera nyumba-ini ciao rwanjie gucera. Oh my god, wega ni rwaingira lola baba shiatara mama yataba ndego ruhuho rwa Ngai maguru-ini ruhuho rwa Ngai moko-ini ruhuho rwa Ngai rwacera anjie kumukira ruhuho ruu haria hothe uri anjie kumukira ruhuho kani wira-ini anjie kumukira ruhuho rwa Ngai anjie kumukira ruhuho rwa Ngai inyu murenda kuyurio na roho anjie kuyurio na roho anjie kuria na thiomi riu iyurio na roho wa Ngai iyurio na roho wa Ngai iyurio na roho. Oh my god, shapata kababa de la boshia tararado sheterera na lolo shitigalala na baboshia parabarando ripaka parabagoshia pikata bayenda patarabo ripeketika jointi tebo kiraga diagu kirareu okira diagu dino hona okira achagu dino honia haraba bagainia kohonia jointi sunisia mukira hinya theni wale tora Yesu wote koragia na thumie jia kwaria iyurio rege iyurio na mwaki wa Ngai iyurio na mwaki ucio wa Ngai iyurio reu shapata tarabo shalababo tiarabayana la mama moshia paka urigwa thauti gikwariria thauti icio ni ciathira urene kiguya kiragukoraga nduramenyaga kiraumako kiguya kiu ni giathira uretigera gukwa December roho ucio agikunitwo wingata in the name of Jesus mahinya mothe ma ngoma mothe ma uchawi mana hinyiriria ndoya mana kora ndoya mana ikarira ndoya Father in the name of Jesus ndikirino Jehova mahinya mothe ma uchawi mana kora mire yao maroho mathia mire yao andu marigwa indo igithie mire yao ndacingata ciume ndarekereria mwaki wa ukori ndarekereria mwaki wa ukori o mwathani ni wega ndarekereria mwaki wa ukori maroho ma majini matiguthiroka nyumba yaku ringi indo ihana nyoka indo ireceraga nyumba-ini yaku ndacingata maroho mothe ma kebu ndamakaja in the name of Jesus mwathani ni wega ni ureka maundu manene mwathani konage marerireria mayuri na hinya wa mahoya ndaria grace ya mahoya reke mamukire hinya wa mahoya mwathani ni wega neyo wayurio na kiriro kia roho aya mararigo mekuga atia no kurira mararira mwathani no mayuria na spirit of supplication ramaka parato zetaka rushati tataramanona rimagobolo shati katarinata darirehedegando baratirinasha romia pata kababoshia bagia tataramamando bagitekeza rimakata mazaibo shiata roho wa stroke nedawe igata stroke leo they get a stroke in the name of Jesus. Yera itare kojuraga si diogwe kojura maitho matoronaga
manjie kuona leo, manjie kuona leo, manjie kuona leo, manjie kuona leo. Rurimi rwaritohete nginya rwa mwana rutiraria. Mwathani ndareria rurimi rwanjie kwaria, ndareria rurimi rwanjie kwaria. They get the spirit of autism right now. The spirit of autism, go, go, go in the name of Jesus Christ. Oh man, rekia mwana osio, rekia mwana osio, rekia mwana osio, rekia mwana osio, rekia mwana osio. Zaidi wale tuna Yesu Kristo. Mwathani declare cancer. Neuma leo they get on how cancer. Orekie da, orekie githuri, orekie ginya mumero, orekie ginya rurimi ginya mutwe. They get a cancer, roho wa cancer. Umareu in the name of Jesus. Mwathani ramara turorera, na maretekeria sirio marorete cancer ni mahona. Maretekeria Roma aratao marorete cancer Mwathani. Todikiria no ni mahona, maretekeria their brothers. Oh Mwathani ginya their sisters. They get a cancer, they get a cancer. They get a roho wa cancer, they get a roho wa cancer. Ninaona in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, damunyura cancer, damunyura cancer, damunyura cancer na meri, damunyura leukemia by the fire, damunyura by the fire of God, damunyura by the fire of God. Kapata paraba, lomiko pakatario shata. More than that, declare Jesus mighty name. Meri moyo their kidney na memunyura, meri moyo their kidney na mirega, meri moyo their kidney na mirega, meri moyo their kidney na mikaja. That declare more than the kidney na siano, meri moyo their, oh my God, meri moyo their asthma na mikaja. Oyo tarahota kuhuhia githuri kiu nikiahona. Oh God, sharipa kata. Oregwa tarego tahekorata heka. Gaira gwika deliverance right now. Kiondo kiu kiru madhinu wa githuri giku reke kiume, reke kiume, reke kiume, reke kiume, reke kiume, reke kiume, reke kiume. Zaini wale tuna Yesu Kristo. Mother they get the nawatha wa goro. They get a breeding seal the mwathani. Nida sikajo, nida siruma. Ayamatiko birinireke mwathani. Kigogona getha kame nage kajo. Kigogona getha kame nage kirio. Nida regana na kio kumo mothe. Meri moyo the other kame nida merega. Diabetes nida meigata. Meri moyo the moto nida merega. Meri moyo the gothi mwathani nida menairo deita honaga. Dataga the honereu. Dataga the honereu. Dataga the honereu. Are muthamaki mena goita da mekaja. Thina wothe wa mumero da mekaja. Thina wothe muthamaki watha wa siega. La makabarama shietaka. Agimafagiri gwekwa operation. Mwathani matane kuone. Daria hinya waku matane kuone. Daria guoko waku matane kuone. Daria majie kuhona. Daria majie kuhona leo. Daria majie kuhona leo. Daria majie kuhona leo. Zaidi wale tuna Yesu Kristo. Mwathani ndadikiria gemekiro operation siagire kuhona. Daria majie kuhona tando no wekaga. Thina wa maitho ajie guthie. Thina wa matothie Mwathani. Ndadikiria hoti waku ndatanga na magania mako. Thina wa magoro thire Mwathani. Mwathani ndadikiria on HIV na mekaja. I cancel it by the fire. I cancel it by the fire. I cancel it by the fire. I change that report right now. That's a jury for to your Mwathani. That's a jury for to your Mwathani. Dataga the hinya waku, dataga the hoti waku. Grow this year the fibroids so the nasigata. Dataga the mothermakini ureka. Dataga the mothermakini rahotana. Weno ege keno, weno e hinya, weno e riri. Mwathani togu etekeria no wekaga. Kuna dume hamana gwetekeria mawera maho. Agimaiga mawera makigwaga. Mwathani ndareria mawera macio. Onage matuthikirie me mawera ine. Ndareria mawera macio marohinguka. Ndareria mawera macio marotherema. Ndareria mawera macio marotherema. Karisho takara. Ndetia custom mawera ine macio. Ndetia custom mawera ine macio Mwathani. Ndandikiria kuma mothe. Matikwaga customers o God. Ndaregana muthamakine roho cio. Otumaga mambiririo wira okagwa. Kuma riu wira ucio ndukugwa. Wira ucio ndukugwa. Wira ucio ndukugwa Mwathani. Ndahingurithio ndukeo Mwathani. Ndatangatha ndukeo ni kurugama. Ndatangatha muthamaki nguo icio ni kwendio. Iratu icio ndacihingurithia. Migunda iyo ndamihingurithia. Broti icio ndacihingurithia. Ndatangatha wega waku. Ndatangatha hoti waku tondu wikaga Mwathani. Wewe utora nginya tena tene. Kwina ndume haha maretekeria mbeca. Mwathani cihinganite. Na wewe ureuga mwafano utorathimaga na gold and silver. Mbeca icio ndacihingurithia. Mbeca ciothe ikwamite ndacihingurithia. Mbeca ciothe ikwamite ndacihingurithia. Kuria guothe ikwamite. Kwina andu marahuthirika kuhinga mbeca icio. Ni ndamakiria.
Nindamakiria in the name of Jesus Christ. Nindamakiria mbeca icio ndacihingũrithia. Angĩ mũthamaki marutĩte wĩra magatunywo mbeca, angĩ mũthamaki makaga kũrĩhwo, angĩ nĩ tenda maheirwo matirĩ marĩhwo, angĩ nĩ mawĩra marutire Mwathani mbeca icio citirĩ cia mateithio. Ndahingũrithia mbeca, ndahingũrithia mbeca Mwathani. Angĩ kwĩna mbeca marabatara, ndatanga the financial grace, ndatanga the financial grace, ndandikĩria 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 financial grace. Mwathani ndaregana roho wa mathiri, ndaregana roho wothe wa mathiri, ndaregana roho wothe wa mathiri, ndaregana roho wothe wa mathiri. Aya matikuohwo nĩ mathiri Mwathani. We nĩwe webutagia mathiri, ugĩte na maandĩko maku nĩ tũrona andũ ũrebutagia mathiri. Aya matikuohwo nĩ mathiri. Aya mũthamaki nĩ ũramahotanĩra, aya mũthamaki nĩ ũramaririkana, aya mũthamaki nĩ ũrameka maũndũ mega. Jehova, kwĩna andũ maratũthikĩrĩria thaa ici manyitĩtwo nĩ anxiety, manyitĩtwo nĩ depression Mwathani. Ndaingata depression ciothe, ndaingata depression kana nĩo kana nĩ ciana ciao, ndaingata depression ndaikaja depression thikĩrĩria rekioyo in the name of Jesus, rekioyo in the name of Jesus. Anxiety nĩ ndamirega Mwathani, twetĩkanire kuma ũmũthĩ kwĩna andũ me haha, andũ o nĩ morire, angĩ nĩ ciana ciao, angĩ nĩ athuri ao. Mwathani ndenda kũndikĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na mũndũ wothe ũrire awandarĩria tĩri ũyũ, reke wanjie kũmarehe kũrĩa guothe marĩ matikũgĩa na thayũ. Mwathani reke araika kũmarekererie manjie kũmacokia mũciĩ, manjie gũcoka mũciĩ Mwathani. Kana nĩ ciana ciorire, kana nĩ athuri morire, nĩ ndametia mũciĩ rĩu, nĩ ndametia mũciĩ rĩu, nĩ ndametia mũciĩ rĩu, nĩ ndametia mũciĩ rĩu, nĩ ndametia mũciĩ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ramakapakaraboshia teretega jomakapatakarabano zetetekerebana. Mwathani twandikĩria nĩ macoka, angĩ morĩte mĩaka 5 mĩaka 10 angĩ mĩeri, nĩ twametia mĩciĩ, nĩ twametia mĩciĩ, angĩ maingatirwo na uchawi, angĩ maingatirwo nogo, nĩ twamacokia, nĩ twamacokia mũciĩ Mwathani, nĩ twamacokia mũciĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩ mũthamaki haha maretĩkĩria famĩlĩ ciao citũrĩte inyuĩtwo njohi, matũrĩte mokanĩrĩire, matũrĩte mahũranĩte, ndaria kuma mũthenya ũmũthĩ roho wothe wa njohi, kĩgongona gĩothe kĩa njohi nĩ ndakĩruma, nĩ ndagĩkanja. Ciana ciao citigũtuĩka rebi, ciana ciao citigũtuĩka cia kũhũthagĩra mbeca ciao na kũnyua Mwathani. Ndandikĩria kuma mũthenya ũmũthĩ ciana icire ciocenjia bakabaro shalabaganda roma kapatakazaya. Kĩgongona kĩa njohi nĩ ndagũkania, rekia ciarito kĩgongona kĩa njohi nĩ ndagũkania, rekia gwitũ kĩgongona kĩa njohi, rekia andũ aitũ twetĩkanĩrie Mwathani atĩ andũ nĩ mohoro kuma kwĩ njohi-inĩ, andũ nĩ mohoro kuma kwĩ njohi-inĩ. Angĩ marutaga mawĩra matingĩteithia, angĩ marutaga mawĩra Mwathani makanyua mbeca ciothe, no twatangatha kuma ũmũthĩ mbeca ciao citikũhũthĩrĩka na njohi, mbeca ciao nĩ ikũmateithia, mbeca ciao nĩ ikũmateithia tondũ wekaga Mwathani. Kuna angĩ me haha mathikanaga mweri wa December na nginya mena guoya, marona ta gũkua rĩngĩ. Mwathani roho wothe wa gĩkuo nĩ ndaũrega, roho wothe wa ikuo nĩ ndaũrega. Angĩ mũthamaki matũrĩte magiĩtwo nĩ ikuo mataramenya ũrĩa ihana, ndaingata roho wothe wa gĩkuo, roho wa gĩkuo ndaũrega. Gũtigũkuo kwao rĩngĩ, gũtigũkuo kwao rĩngĩ, gũtigũkuo kwao rĩngĩ, gũtigũkuo rĩngĩ Mwathani. Nĩ ndaingata ikuo, nĩ ndaingata ikuo rĩu, nĩ ndaingata ikuo rĩu. Kĩgongona gĩothe gĩa gĩkuo nĩ ndakĩrega, ndandikĩria kuma ũmũthĩ kwao nĩ megũtũra muoyo, ciana cio citigũkua. Uge waku Mwathani no gũkinyanĩra, uge waku Mwathani no kũhinga, uge waku ũrĩa waririe. Angĩ mena ũnabii waririo na marigwo gakinyanĩra rĩ, Mwathani ũgũkinyanĩra. Angĩ marona ta megũkua, angĩ mũthamaki me thibitarĩ, angĩ mũthamaki marethikĩria me thibitarĩ matirahota nginya kwaria. Mwathani ũrĩ kũnyitithio maranyitithio thimũ haha nĩgetha mathikĩrĩrie. Jehova, uge waku no kũhinga, matigũkua, matigũkua, nĩ megũtũra muoyo, matigũkua, nĩ megũtũra muoyo. Mwathani ndaria muoyo, Mwathani ndaria
ndaria muoyo mwathani ndaria muoyo mwathani reke muoyo waku wonekane in the name of Jesus ndaria muoyo tondu muthamaki megutura muoyo agikwo guturite mitino ya barabara agimaturite muthamaki magwite na ngari ndakanja mitino ya barabara ndaregana mitino yothe ya barabara ndaria ndithembe no matigukua mwathani na mitino ya barabara ndaria hotani kuna muthamaki me haha kira tuma muthamaki moke haha ri marigo moretwo ne hinya tondu matire mahika ihiko kuikoretwo na thina mwathani ndahoera kihiko kiu ndatangatha thiini wa rĩtwa Jesu Kristo ihiko ciakwo nĩ ikurugama kungikona kona pateni cia ihiko ati mahika magatigwo no ndandikire kuma ũmũthĩ pateni icio ciothe njũru ndaikanja angĩ marĩrio mĩario matikahika angĩ marumirwo matikahika angĩ nĩ excess ciao cia mohire mwathani ndandikire kuma mũthenya wa ũmũthĩ ati aya nĩ mekũhika kana tĩri warĩirio na niĩ ndawarĩria ndatangatha nĩ mekũhika takabanavo nĩ mekũhika mwathani kana aciario nĩ mahikire aya nĩ mekũrũgamia ihiko angĩ muthamaki moragio magĩtigagwo kuma ũmũthĩ mwathani mekũrio na mehande ndaria wega waku ndaria ũhoti waku ndaria magegania maku arĩa mahikĩtio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho-rĩ mwathani ndamatigithũkania na maroho macio mothe maroho ma incubus na succubus maroho mokaga gũkoma nao mahinda marĩa makomete makagiria mahike-rĩ ndaingata incubus na succubus demons ndacirega kuma rĩu ndandikĩre Jehova aya nĩ mekũrũgamia ihiko ndabakocia magatazia arĩa matigĩtwo ndeta athuri ao ndeta atumia ao ndacokanĩrĩria family arĩa family cio itararia mũgambo ũmwe arĩa family cio no gũkanĩrĩra mageria gũcokanĩrĩra maticokanagĩrĩra no mbĩtĩka makoragwo nayo ndaria kuma ũmũthĩ family icio-rĩ reke icokanĩrĩre mwathani reke araika arĩa macokanagĩrĩrie Jehova marotũma macokanĩrĩre mwathani tũhoya ihoya rĩa gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ maracokanĩrĩra tondũ we nĩ wĩkaga tondũ we nĩ ũhotanaga ona nĩ wĩkaga maũndũ manene mwathani kuna andũ marathikĩrĩria haha magiyĩtwo nĩ iroto njũru angĩ maitagwo ũtukũ angĩ marotaga me cukuru angĩ marotaga mũthamaki maikĩtio marima angĩ marotaga mũthamaki makĩrũa angĩ marotaga mũthamaki maitĩkĩte thakame angĩ marotaga me thibitarĩ iroto ciothe cia ngoma nĩ ndacirega iroto ciothe cia ngoma nĩ ndaikanja iroto ciothe cia ngoma nĩ ndacirega ndaria kuma ũmũthĩ iroto ciothe itaumanĩte na kũrĩ we nĩcio ndahũrana nacio mwathani in the name of Jesus Christ mwathani agĩkinya metigagĩra gũkoma tondũ makoma no marĩrota ũru no marĩhinyĩrĩrio no mariuga mbu ũtukũ marota matirio na nginya toro mwathani ndaria ugĩte na mandĩko maku nĩwe tũheaga toro aya ũkũmahe toro mwega ũyũ ũkũmahe toro wa gũkenerera ũkũmahe toro marĩkenaga mwathani nĩ ndandikĩre kuma ũmũthĩ toro wao nĩ mũrathimo atikang'ang'ana na toro ũkũmahe toro mwega thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo kwĩna angĩ mũthamaki marabatara passport ciao angĩ mũthamaki marabatara visa thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndahingũrithia visa icio baba angĩ manageria maita maingĩ mũno ikaga kuma angĩ ona mena visa no thabarĩ mageragia gũthiĩ makagirio nĩ ndahingũrithia thabarĩ ciao ndatangatha kuma mũthenya ũmũthĩ matikũgiĩka mwathani tondũ we nĩwe warĩtie angĩ marabatara green card ndahingũrithia green card icio baba nĩ ndacihingũrithia angĩ mũthamaki me mũrĩmo maikarĩte mĩaka mĩingĩ angĩ me UK angĩ me Italy angĩ mũthamaki me Doha angĩ mũthamaki me Germany mwathani na matirĩ na document na koguo manĩrĩirie gũka mũciĩ no matihotaga gũka angĩ mũthamaki mateirwo na kĩano matũraga kũu nĩgetha matikanainũke mũciĩ angĩ ona aciari ao makuire matiũkire nginya kũmathika no nĩ twetĩkanĩrie mũthenya ũmũthĩ atĩ baba ta ũrĩa ũtũraga nginya tene document icio nĩ twacirekereria nĩ mekũheo document nĩ mekũheo marũa nĩ megwĩtĩkĩrio gũikara bũrũri ũcio kuma ũmũthĩ matarĩ na guoya matarĩ na kĩagago nĩ twakĩmahingũrithia rĩu nĩ twamahingũrithia mwathani ta ona wĩkaga Jehova nĩ twatangatha favor reke metĩkĩrĩke rĩu mwathani angĩ maumĩtwo thutha nĩ kũmeneka
ndaria roho wa kumeneka ndukumona ringi, roho wa kumeneka ndukumona ringi. Aya nimekwendeka, angi mageragia gwaka nyumba muthamaki ni ciaremereire, angi muthamaki mageragereria nginya kugura indo ciao, mageria mwathani kugira indo murimo igakwama. Twatangatha nimekugira indo murimo, ici kambuni merecio ni twacihoera othe maratwirore mena makambuni, turathima makambuni macio mwathani, makambuni macio matikuguo, angi mahingurire kambuni ona gutiri ndu mekaga nacio, no ni twacirathima kuma umuthi, turathima kambuni icio mwathani, twandagamba nazo girigida garagota, kambuni icio citikuguo mwathani, kambuni icio ni iguthie kunene tando no wikaga. Angi meha baba marabatara uge waku, marabatara utauku wa kigo giaku, angi marerireria riri mwathani ati mathoma kigo magatauku, ndamahingurira murango wa kwaria, murango wa tauku, the grace of revelation Lord, the grace of revelation Father, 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 the grace of revelation Father. Leke matauku na kigo mathoma, angi mathia guthoma mwathani magacuga, twandikire kuma umuthi matigucunga ringi, twandikire kuma umuthi matigucunga ringi, mekugia na hinya mweru, mekugia no tauku muru tonu wikaga, twandikire andu ya baba, angi manarugama muthamaki na wira waku, angi manateithia andu ingi manateithia guku gwa baruthi, ni twatangatha magie na favor, mirango mahingukire, njira mahingukire mwathani, umekire maundu maneta na wiguaga awa mabata mothe mandikitwo handa mambararia na kuriwe tandu muthamaki na wiguaga ri mangiona tutimathomete, angi mandikite nginya thimu-ini ici mwathani, ni twohoera mabata macio mothe, kiria giothe marabatara ro mahe, kiria marabatara mahe mwathani, mirango yothe maragwitikiria ri twahingura mirango yo riu, twahingura mirango yo mwathani, twahingura mirango yo mwathani, twahingura mirango yo mwathani, twahingura mirango yo mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo. Matikurira ringi, matikugieka ringi, matigutangika ringi, no amaririkana, no amahotanira aria matai na mawira maretha mawira ri mwathani twameteria mawira, twameteria mawira kana me Kenya kama nja ya Kenya, twameteria mawira aria mari magaindo ri twatangatha indo icio ni kumetekera, matikurima indo ciume, matikuiga ng'ombe igakua, matikuiga mburi igakua mwathani, indo cia thakame ni kumetekera, ng'ombe ni kumetekera mwathani, ona nguku ni kumetekera tandu muthamaki ni wiguite, angi maretekeria ciana cio guthoma, twarathima ciana icio ni guthoma, angi muthamaki mathomire matie na mawira, twatangatha githomo kiu ni gikumateithia kuma umuthi, githomo kiu ni gikumateithia kuma umuthi, githomo kiu ni gikumateithia, angi mena masters, angi muthamaki nginya thea doctors, angi thea PhD holders, twameteria favor mwathani, matiathomaga maikare matai na mawira, ni twameteria mawira, ni twameteria mawira, angi mena ngari ciao na ituraga ithoka baba, turathima ngari icio, twandikite ngari icio thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani, twandikire favor na hotani waku no wega tandu no wiguite muthamaki ni wikaga, angi maigua menoga thiini wa miri yao mathie kuhoya makaigua monogete kana makiruma nginya kanuo, kana muthamaki mahoya makora, kana muthamaki meciria mao makora, twandikire kuma umuthi matikora kimeciria, we no igua na no wikaga no amaririkana no amahotanira. Aya ni arathime, aya ni ahotanira kuma umuthi ni moroko ha uria wikite no ria hotanite thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia. Amen, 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 amen.
kuka jina Yesu. Magongona maingĩ marĩa matamakaga no ĩkĩmwe ĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe iuke igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa matamakaga no ĩkĩmwe ĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe iuke igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ. kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Wendire nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre mũnabii Elija harĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali makĩrara marute magongona Ngai wa mane kũrehe mwaki. Mũnabii Elija harĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali makĩrara marute magongona Ngai wa mane kũrehe mwaki. kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ. kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre ire nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Ririkana Hana wa Elikana mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka mĩingĩ matarekana kĩgongona gĩkĩririkana. Ririkana Hana wa Elikana mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka mĩingĩ matarekana kĩgongona gĩkĩririkana. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ. kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ. kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ. kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Cheza chezea Yesu. Imbia Yesu. Hallelujah. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre ire nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ. kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Ũgaca Ngai ũrĩa tũraga muoyo tondũ ũngũria ngũrĩire ngoro yakwa. Ũgaca Ngai ũrĩa tũraga muoyo tondũ ũngũria ngũrĩire ngoro yakwa. Ngai wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe Ngai wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe mwana wa Ngai aciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ no makĩthitangĩrwo. Mwana wa Ngai aciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ no makĩthitangĩrwo. Ngai wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe Ngai wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe haleluya. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu.
nĩngarĩonanga igũrũ rĩero nĩngarĩonaga igũrũ rĩero nĩngĩikaraga igũrũ rĩero nĩngatũra kuo tondũ nĩ kwambĩrĩire gũthondeka igũrũ mũico nĩrĩgakinya Jerusalemu tano ikũrũme nĩthawaga ngĩtũta mũhiki ũragĩirwo kũhikania igũrũ rĩero nĩngarĩonaga igũrũ rĩero nĩngaikaraga igũrũ rĩero nĩngatũra kuo tondũ nĩ kwambĩrĩire Corona mwane tiga ũtithia ĩwatũrania Jesu nĩakũigaga tonya imũgĩ kagĩrwo thũmbĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ rĩero nĩngarĩonaga igũrũ rĩero nĩngaikaraga igũrũ rĩero nĩngatũra kuo tondũ nĩ kwambĩrĩire Hallelujah. Hallelujah. Okai mwone Jesu nĩ mwega. Okai mwone Jesu nĩ mwega Nĩahonokagia ndũrĩrĩ, tondũ nĩ mwega. Okai mwone Jesu nĩ mwega Nĩahonokagia nake, tondũ nĩ mwega. Okai mwone Jesu nĩ mwega Na akahonokia athuri, tondũ nĩ mwega. Okai mwone Jesu nĩ mwega Okai mwone Jesu nĩ mwega. Okai mwone Jesu nĩ mwega Okai mwone Jesu nĩ mwega. Okai mwone Jesu nĩ mwega Nĩkwage ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesu, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania, ngoro yakwa nĩrakena. ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩwendete kwendwo. Orona niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩ Ngoro yakwa nĩrakena. ĩni ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo, Orona we nĩ wenda kwendwo Orona niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama ngoro yakwa kwĩũkĩ nĩrakena. ĩni ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Agendi kũmũmĩrĩria matikamake, mathĩna magathira nĩinyuĩ mũkene. Kĩmbiũ kawagera, tegai matũ mũige, macakaya mũtukũ namo mathire. Agendi kũmũmĩrĩria matikamake, mathĩna magathira nĩinyuĩ mũkene. Kĩmbiũ kawagera, tegai matũ mũige, macakaya mũtukũ namo mathire.
much. They were to Rumina Hariho, the Ratu Igwari, na we ora to Rurawi, Kenya, na Jawa Fururi, Ashoka Gadonigimu, no Makiria. Thank you, Elizabeth, Washira, Monica, blessed. Muruguto Mary James, na Ria Gio, the Akina Bogwa Jane, wa Moraine Bank, na Nigwe Hoka no Ara, the Momono, this session issue, show there, issue to Coronation, na. Ni hindi rega tobe turute offering joke gukira introduction ya adoya mari haha na ninya mwiri arangenia muno itaida interact nayo ninya mwe haha na uri yasirie no ani ogweruta chingi ciothe ndigana nacio na binone keyboard ngiremo ni guitar ngiremo ni saxophone no gwicirie ngai endaga amenye no ticio ingi go icio ino ni ogweruta tondo ihuthu muno gukira icio ingi Ndio ndio ukimenya horo ucio na mbere kuhuthira kuruta offering yaku kwa ihinda riri ni 0718443333 0718443333 Reverend Cephas mwana uri ungi wa studio A ni je no gucoka kuo kahinda gatari kona haya ndabauka studio B nigetha ngetie rwimbo rururo imaku na nigetha studio C dika nego cera studio C nego meka nego igira studio C but for now Kenya bejikare guku wanda rekia guku ndari introduction yuke nyona ka nego kinya studio C nyona ka nego geithania kuo joke kuri ai riu thank you Margaret K onaenda kuona guku mwena Rose Dunge na nguhoka nimurarathimika na njira ya mwanya muno makiria. Thank you Mary Bogas Beth Bentawi guku mundu gwitwo Doro the Githinji, asante sana. Nikuonete mundu gwitwo Sabina ari okuria Mombatha. Sabina ugeithike muno wikuria Mombatha na ugetherie yo brother etagwo Ndongo ageithike muno makiria. Tracy Waigwe geithika muno. Winnie Simon ndako na Grandes wa Tare, asante sana. Veronica Warachi, Roselyn Wanjiko geithika muno makiria. Binti Zayuni ndako na Jane wa Home wiguku. Faith Wagari ndako nawe. Jacqueline Kamondo, Victoria Isaac, how you doing? Kate Matindi, Pauline Mogo wegoko, Beura ndako na Regina David uko hapa. Jane Kahiga asante sana. Mdogo Hostensia Mugai, hey malito magine malito. Gladys Butter, thank you ndako na. Thank you mwana makiria. Grace Karaoke asante sana. Yesu ni Bwana ndako na goko. Grace Mwas wegoko gatakate kando igimu no mono maratu irorera. Hey anyway geshiria guthigo gimo thoma goka hora kina jage sirimbe na Janet Sam nyinyi wote mko huku Shix Kapiaga ona wewe goko Bethi Waiganjo Son of Mary Studios ndako na Overcomer Generation. Thank you mwana makiria. Sima Sijeria kina Ruth Nyambura na aria gio the meguku nore ketobe twikero introduction atugoberiria na muhuri kina ndagiki ndika iki nikyo kya mugeto kandi kiriko ni gutwira idaigwa gikuyu very good tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. Wiririe kamero. Hari twa jetagwo Michael kana Wanyoike na ndiri muhonoku ni hora kinanda giki. Wathomire guhora kinanda giki? Okay, giki ni talent. Ndakorire nayo ngianjia kwiruta ndathi handu nganjia kwiruta na andu guo. In the meantime ngikora nda kimenya gukihura. Hari we ni talent. Ukindora ni hana kumenya na ndio na talent. Okay. Digiuga no umenye ungienda tondu kindu giothe gikorwo gi passion ya mundu. No uthomithie. No guthomithie. Bas. Riu ni mwereri mugikona ngithaka kinanda giki mukamenya ni wathomithirie. No guo. Thank you so much. Agwa itagwa? Jetagwo Michael Wanyoike. Michael Wanyoike. Thank you so much. Tuthie kuri Mwathani arogocwo. Amen. Ni jetagwo Lucas the worshipper. Ngahonoka na Geda Kristo. Well, Lucas the worshipper? Yes. To interact WhatsApp no tukuona na. Yeah. Good. Nakenda gukuona. So na ndake na muno na ria mbere tugagitika ni gukorwo twi nyumba eno ya Ngai na nyumba itanitio na ndungata ya Ngai koguo tugakinyiha muno koguo ndauga jetagwo Lucas the worshipper ndi muini wa nyimbo cia guthathaia na ndagikena gukinya guku na ngirehetwo ni my brother Elijah John na Ngai wa muya murathime. Right. Toka kwa Elijah John oyo washinaga shikaineka. Mwathani agocwo mwiroreri jetagwo Elijah John na ndikoria muno niguo Kairo na akiarie na ndi muhonoku Ngai wa muya murathime. Amen. Thank you so much. Tuthie gwe Kairo. Mwathani agocwo. Yes. Na ni
getwo Kairo na ndi muhonoku ndi mukenu muno na gukorwo ndi guku ni turathimitwo muno na tugagicokeria Ngai ngatho muno no nyende ku wish mwiroreri wa Baruthi TV thigũkũ njega in advance na mwaka wina irathimo na nĩ tondũ wa harĩa gũkĩinũka nĩ wega gũkĩrora harĩa mũndũ agũkĩinũka arĩ okuo ithe ti ũrĩa watũteithagĩrĩria na sign language ũrĩa wa interpreter na sign language ndikana tamacokerere mũtumia waku nũ tondũ andũ aya no nĩ kũrĩ kĩhũthanio tamere mũtumia waku nũ twenda kuona ake ha studio na nĩwe waragia na njĩra nĩwe wateithagia family ĩrĩa ya Nancy na Grishon gũtaũra na ciĩko professionally kabisa etagwo atĩa etagwo Ruth Nyambura wa Kairo Ruth Nyambura waku yes ndamugeithia muno etagwo Nyambura nake mũtumia wake etagwo wa Nyambura okay that's so nice thĩrũ kuona ũndũ hau nĩ hega thiĩte wega ndikimageithia o harĩa othe arĩ yes na twana tuitũ twĩrĩ all right ya marathime mu that's good yes asante sana ndinamenikira njata na geithia wake na ndikumwera mugeithie tondu no ĩyo nĩ personal ni akamugeithia hindi ĩyo ngĩona Lucas the worshiper atus kwa kugeithia wake ona muhurike na andũ ende kugeithia wake ithuĩ nĩ twageithia aitũ wali ageithĩka akigeithĩka mũno makĩria rĩu thengiũ Joyce Muthoni asante sana na nĩnjũĩ nĩ mũthiaga kũina kũndũ no ũheane namba ya thimũ namba yakwa kana namba ĩrĩa ũngĩnyita wenda mũndũ wa drum set kana drama ĩtagwo dramatic kinanda drama nĩ drama kinanda nĩ kĩrĩkũ kinanda nĩ gĩkĩ kĩa kũregire keyboard na gĩkũĩta piano nĩ gĩthweri piano nĩ kĩrĩa kĩmetha wale kimetha koguo nĩ kinanda ici nĩ drum kwani ndio drum ici ni no nyumeta kũndũ kwa ruga gwa kĩrĩa nyumeta kũndũ kwa ruga gwa rĩrĩ macebebu na mekĩrĩgwo drum wanyita rĩu rĩ gĩkĩ nĩ ngũmenya gĩtagwo atĩa ĩno ĩtagwo drum set ya GTX drums okay sawa good leo cokereria kuria studio A na nigetha ngirore Reverend Kano ikaritie mwana ucio na toro uguo ningi ndagithie na kunda hata ukurahia na mugeni twarangia nake koguo ndirathie ku kahinda gatari kuraya so ndimwitikirie muthii na mbere na nyimbo no ni ngucoka ndahota higucoka na ingia gucoka ni nyumuri coka murikiririe thank you so much na no jitikite mahe namba na niyo 0790 920 743 na ni thank you ndio gutunyitira na kunyitira Baruthi asante sana get tuine riu studio C nego hatukira studio C nego ndirerwo njoke thi kure ndirerirwo haha ni njuri murarigwo ndirerirwo ku maundu macio mothe ndiramenyera haha kuko ndigakwira studio C njoke thi studio B tuine ndenda tuine rwimbo rũrũ rwaku nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe niĩ nĩngwenda nĩngenaga mũno nĩwe
ongelengia inyaku ningetinda warakamwe nimekwenda kayumenyage nikendaga unoneo tekawega na ukanyenda ikoshove Hallelujah. Chezea Yesu ingeota gũcokeria wega waku wathani onendakũ hoyo tũmagĩre kwete mũno na kũinũra Yeni kwenda kayumenyage nikendaga mũnonewe tondoneo tikagawega nakanyena ikoshove chezea Yesu Hallelujah. Chezea Kayoya korea kwalunoe Kaiwe ile maine na wakodo wole Otwana nawe kuria kwaganu Akinya ile maine apatania nawe Kayoya korea kwaganu noe Kaiwe ile maine na wakodo wole Otwana nawe kuria kwaganu Akinya ile maine apatania nawe Onawe kugaga iguru na ukireire Jehova ingare itie kumaka na mukerero gyaku nikinyigoro kunyamarika waku ukamukinyera Onayo turaga haukaniine wetereire moraikane nikujuge mae Mikereria wigwe ugatiuma Riu oya gĩbare yaku na wĩtware Onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova roigare ũgĩtige kũmaka Nĩgũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyigoro Kũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra Onawe ugaga
Sasa haleluya, chezea Yesu, imba sasa, tuimbie Mungu Yesu. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, ni kwamba nimepata katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, hosana yaniburudisha nikirukaruka, wow, thank you so much, asante sana. Ngatho nyingi muno makiria ni undu wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Thank you kuri ari othe maratwamukira maratuthikiriria aria mekirire handu maiguage o mugambo turingi me wira-ini matingihota kwirorera. Thank you kuri maraigua mugambo na makona umothio na makaenjoy rwimbo rwega na kiugo kiega, mahoya ona ihinda riega ma ria kwaria na watheru, ria kugoca, ria I don't know. Nduri ngiuga ino ni session ya mwanya muno tukihinga mwaka wa 2023. It has been a very busy year, a very nduri ngiuga, but ni mwaka ukoretwo andu ingi hihi mekorete moritu-ini matiganite, hihi ni undu wa uria economy kihana maguta, no ni mwaka twarikiririe wega muno makiria na Ngai. Nagashokia ngatho nyingi muno. Thaa ici ni thaa 7:21 mathaa ma Kenya, hari radio ni thaa cigana. Thank you so much. Ngwiciria no wona nitwahiukira kuria studio B. Studio B ni kwa nyuma, ndacoka rathi studio C, rwe ndacoka guku A. Ndakora Reverend alio haha horerete na kumbe ni ageire na mugani ndio naku riu. Thank you kina Rose Dunge na Mary James na Michu Neema, asante sana. Nedanyiha muno Lilia no okay, thank you. Highly favored Elizabeth Washira, thank you muno makiria. Netha cia Ngai twaturaga mutito-ini twikagira show kundu kwari na tunogo tuingi muno. Ngai agituruta Ngai ucio waturutire mutito-ini agitureha guku ona ni araguthakariria muturire. Reverend, yes, ndagukora uri haha ni riri haha ani gwero studio icio and ni njaga we kwanya uma kore no menya ndona ono wa dance riu ona mundu haha ri ndijui ndanaigua ngiuga ati na ndikwiruta guitar na keyboard, riu ndona ona kabariri drum set ni huthu wite dikio taro kama na uga wa Ngai ndigotiga guthie romuanga anani soko ndikwiruta drum set ndigotiga guthie romu ni roga mo haria ona nyoka yako mari ndigacigirira ine ni nyoka yako mete ni kero hau ndigacigirira ine ndaririkana ndikumakio ni ure mekuga gukene to guthikiriria wero ate no ndiracirio ndu umwe nigetha umenya muicirie no ngurire ta mbeca fulani ungimenya na mweri nona migambo yo niyo ikwaragiria Paulo hindi arubirwo ni nyoka metereire agwe
ameribariba migambo nĩ ameribariba we no ngũrĩ hire rĩgetha nyite hatarĩ kũrĩhwo rĩ tũreka twethiga rĩgathira na ndũrarĩhwo we migambo nĩ ameribariba yothe ngita nĩ wagũrire piano nĩ wagũrire ona kũhũra na F ndũĩ no ngai akĩrĩ o mwega no reke ngũrĩ nĩ kũrĩ ngai ũngĩbutire no mega ndwarĩ rĩu gate hĩndĩ ĩrĩa mwekagĩra show kũruga tũnũgũ na rĩu ũracenjania studio A studio B ũngĩaheire njigĩkagĩrio ũkĩendia mũgũnda ũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ angĩgũcorera mbica ya ũrĩa angĩenda wĩkana mũgũnda ũyũ wake akũrehere kĩmora acorete no one ta aragũrũka ingĩahũrire mbica kana nyonie mũndũ mbica ĩrĩa ndĩ nayo ya studio angĩenda gũkorwo nayo nĩ angĩarigwo nĩ kĩndĩ arĩhoraga na hĩndĩ ĩyo ndĩ kũndũ gwĩtwo nũgu kwa kũheo o ũrĩa ndarigĩtwo nĩ ndeto iria ũrahe ũkĩnjĩra atĩ ngĩrũma gwa kĩgoco ndarigwo nĩkĩ ũranjĩte ndũngĩikara ndarigwo ũrawehendete kumbe kĩoneki we wakĩonete kũraihu. Anyway, so thank you so much na Ngai nĩ mwĩhokeku hingo ciothe na ũguo noguo tũgũkwĩra rũmĩrĩria kĩoneki in as much as nĩ Ngai wariri mwene hinya wothe nĩ ekũhingia rĩu twĩ gacigĩrĩra-inĩ no nako nĩ tũkuma nĩ tũkũrũmwo nĩ nyoka tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa marĩ gacigĩrĩra-inĩ tondũ he maũndũ wona mwaki wakio he maũndũ mekũigua rugarĩ meyumĩrie moigane ithuĩ no uma nĩ atĩ no tũgũkinya rũmu. Wow. Wow. Gwĩra no hingũra kanitha kona tagitherũ wega. Na mekwanja atangathi na irio marahingũra mũno. Wethe ũkĩte wega mũno brother. Na rĩu ũngĩkinya hau rĩ ona inyuĩ ũkũgucagucia ũngĩkinya hau ũguo nĩ ũkĩte wega thank you mũtungatĩri tondũ wa kũmenya mũthuri ũyũ tondũ nĩ gacĩra kega. Anyway, so thank you so much. Rusemaina at IC Farodi Tours and Travel in partnership with CEO Maina Maliland. Aciona kũ by the way? Nĩ kĩoneki. Ithuĩ umenye hena kĩoneki kĩ. Ũyũ ũrĩ. Ona thĩ ya kĩroho. No, you mena Johana. Farodi Tours and Travel. Ati Johana ũyũ producer. Johana ũrĩa mandĩko-inĩ wonagio kĩoneki. Ndi kuona nĩ tarĩ kĩoneki ona. Rĩu ũyũ mena Johana. Nũna ũguo agweta. Mwana ndũramenya tokorwo hihi mahawa macio tokorwo tondũ Kuru Paris no inyitane na Tours Travel ĩrĩa ũngĩhingũra. Thank you Ngai tondũ ona barũthi nyona niĩ ningĩhingũra tiwe niĩ ningĩhingũra. Ndũĩ mũtuĩka twanaria mũtuĩka twaria koguo ũcio waria he ũndũ ndarigwo harĩa nyuma rĩ tumara mũthuri ũkũnjĩraga na ngari cia Tours and Travel ici igana na kũnjĩra kuongerera ingĩ cigana ndiũ kana wanja twire tũkwaragia rĩu na tiga toguo na niĩ kiumia gĩkĩ nĩ hũrĩirwo ngahũrĩrwo nĩ Piku akanjĩra ũguo ngacoka ngacemania nao tika nĩ Judy Jo akanjĩra ũguo rĩu gwĩciria ũgacoka ũngĩakonio ũngĩakonio maana marĩa nĩ gona mekoragia atĩa ũndũ ũcio rĩ ũcio nĩ tuma kwaria by the way ũcio wĩ handũ tuma koguo ũndũ ũcio wĩho na tondũ ũmenyaga niĩ nĩ nyendete nginya gũthiĩ bũrũri wothe rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũndwara bũrũri wothe rĩu ona nĩ ndĩrakena tondũ rĩu kũgerera ũguo no ũgĩe visa nyingĩ mũno nginya iria wanoimwo katũrithia njabu na tokorwo woimirwo wĩ gacigĩrĩra-inĩ ugairwo kwa US no ũgĩthiĩ na cruiser nona kambuni ya Tours yambagia gũthiĩ nginya international yatwara na Dubai na kũrĩa kũngĩ maũndũ nĩ maingĩ nĩ koguo Ngai nĩ mwĩhokeku na thengiũ mũno makĩria Lucy o hamwe na andũ arĩa angĩ na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa maroka kũrĩa Cool Palace nĩ twamũkĩrĩte agendi aingĩ kuma nja wa bũrũri arĩa matũiguaga tũkĩaria haha na magoka including mũgeni ũrĩa woka nake akaria ndeto icio nĩgwetwo mũgeni wakwa wa Cool Palace tondũ akinya nĩ ithuĩ twamũgĩrire ũtukũ kwanja tukĩmũtũmana na guest of honor mũndũ wa bata mũno glory to God. Yes. Koguo God bless you so much kuri nyumu tu supportaga nyumu koraga migunda tondu no me ono actually show ino nĩ show ya bata mũno makiria mwaka ũyũ show ino nĩ ya bata mũno makiria niĩ reke ngũra barothi rĩ maũndũ marĩa ndĩandĩkĩire kuma mweri ĩmwe nginya gũkinyĩte nĩguo wandu ingĩra Ngai atĩa ndaika nĩ ndĩrambia gũtara one by one ndĩrauga Ngai nĩ anyendete nĩguo rĩu nani nguga Ngai nĩ anyendete mũno makiria na mwaka ũkoretwo ũrĩ wa magegania ona ũrĩ na matirũka
nĩ tuonete guoko kwa Ngai tondu andu a Ngai matihuthagira economy ya guku thi mahuthagira ya matu-ini tu nĩ moe kwathuka muno metanaga naku matietaga mundu matietaga uria mathurire metaga uria mathurite tu nĩ hari mundu tuthurite he ona uria twathurire na hari mundu korwa tuthurite te turi ake tutingiona thina twamukaira so ati ona gatagate ka menyamaro na moruto macio mothe turigeragera gatagati uguo ndugakayagire uria uthurite kayagira uria guthurite tondu uthurite no aku disappoint no uria guthurite niwe witu ithuothe nginya ucio uthurite ndikwaria hau rĩu ndiki kĩndũ igũrĩa macokanĩrie kiugo kĩu kĩingĩra wega mũno koguo koretwo nĩ mwaka wa magegania rĩrĩa ndĩrarika twĩna crusade Bali tutithite maradi niji twĩna crusade mweri 22 na 23 koguo mũrakĩra gũnjĩra ndĩ wa mũico aiko crusade kuna mũkĩanjĩra rĩu koguo kiugo kĩambĩrĩria gwakanĩra haha mweri 20 mweri 22 na 23 kũrĩa kagono na 24 kũrĩa kagono kandara tugakorwo na track tugakorwo na track tigathi handũ hamwe tugathiũrũka kũndũ gũtiganĩte tukarigĩria kagono no tuwete track yes tugakomborete ndũgũ icio no andũ acio mathiaga tugathiĩ tukahunjia haha tugathiĩ no he harĩa tukarĩkĩrĩria na revival meetings na door to door 22 23 na 24 yes that's nice rĩu koguo ngwĩciria nĩ mwaki wa kiugo wambia gwakanĩra haha na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkahunjio mũno koguo andũ a kũrĩa Kandara mũmenye mĩthenya ĩyo ĩtatũ nĩ itũ na kandu cio magĩkorwo na thigũkũ njega by the way gũtirĩ thigũkũ ĩkĩrĩte teo gũtirĩ thigũkũ nene ĩkĩrĩte teo tũrugire handũ hau tũrĩgĩte gũthondeka crusade 05 ngĩhingũra kanitha Githaitĩ hĩndĩ ĩrĩa aratũmĩirwo mũritu kuma iria-inĩ agĩũka akĩimba mwĩrĩ agĩtarwanga nguo ciake ikara tarĩ nguo ũrokĩte gũtũraga that was the first time when kwĩta agent wa iria-inĩ gũtirĩ hathondekwo crusade rĩngĩ handũ hau kuma hĩndĩ ĩyo twenda gũcoka rĩngĩ we are coming back tũmanai nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mwerũ etaga kĩhuru kagĩgoka haha agakĩra thiĩ speaker igakana nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mwerũ gokorwo thikĩirie testimony rĩ part of testimony twagwetire maũndũ macio ũcio arĩ mũru macini acikiragia gũcikiria mũkagari gwetha nĩ kĩĩ kĩ macini-inĩ gũtirĩ hatirĩ heko crusade rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo 05 nĩ no mwenda gũthiĩ nĩho tũracoka na mwĩ tayarĩ yes sawa kaibere koguo wakorwo na ihinda rĩega mũno mweri 22 23 na 24 tũtanaingĩra Christmas gũkũngũĩra gakenge twakũngũĩra this time na no gatũmeririkanie no tũkaheana thigũkũ kũu oh yes no tũkaheana thigũkũ yes tũkuĩte mĩtu mĩingĩ mũno na tikuga mĩtu ĩyo nĩ mĩiganu by the way tikuga mĩtu ĩyo nĩ mĩiganu koguo ngĩtũhe bando 10 no ndacoke ngatũtarwo nĩ ũmĩheanĩte nĩheanĩte nĩ mpesa yaku nĩ ya ngano kana ya ngima kana nĩ ngano thigũkũ nĩ thigũkũ tikĩheana na ine kũhunjia injiri rĩu rĩu nĩ injiri yakwa rĩ kũheana na niĩ mbĩrũ 10 cia mĩtu ya ngano mbĩrũ 10 cia mĩtu ya ngano nĩgetha ĩtondũ ĩtagwo kũhunjia ũreciria kũndĩ kũhũnia mĩciri igana kwarĩ mũyutu gatirĩrĩ mũkagera kwa mũrũka bali no mia tuna track nene mũno bali tũrĩhĩte tũrakuma rũcinĩ nĩ wahe thigũkũ family 120 family 120 na ithana ndia kĩhunjia injiri kiwa kĩrĩ kĩhunjio kĩnene mũno makĩria nĩ gĩa ciĩko yes koguo nona mũkwagĩte kũnjĩra ta njĩra rĩu by the way nĩ ũkũriganĩirwo Gladys Bata Gladys Bata también no queda pero siempre yo con el no queda yo que tengo que hacer más yes ano adia Elizabeth wa shira 10 bills
Nikugerogera kana ruhia hura riu. Kana ora hurira ruhia. Genda ruhia akuhurira kuhurira. Acha no ndakunyogera njira kunyogera biru icio. Niguo ndiro nini. Rita ndio wachira. Ndiruhe wahura kana kuongerera. Kuongerera 10. Reke menye. No wega gutheria. Na riu ri we ukuheana biru cigana we urantwirorera. Producer twikire namba ya reverend hau mundu raiguitheka ni akenda itundu riri tugathii kuhunjia tucoke tumahe thiguku ni ukerorera tukihunjia ukaheana thiguku ati koguo ri no wega mainde twakotwe live. That is it. Twakotwe live. Koguo ri no uheanaga thiguku reverend matwarire tucoke injiri tukerorera tugakotwe live. Koguo namba ya reverend ni 0726 511 792 0726 511 792. Nitakuongezea bills tano Gladys Bata. Unakwenda omera tiriri. Bill mwero kabia cigana. Bill by the name Bishop. Ngiri mwana kido 2200. 2200. Good. Koguo ri gebeli thano tuongerwo ni Gladys Bata. We ukuheana bill cigana. Itugana riri injirie no ri no reke gutie kindu kitakuhunjiria mundu na ndabangita kuria thiguku. Kwaje tiko mukiunje mukiheana kiukagai. Omehe mundu gukite thiathikirie kiugo. Eheo mutu kamba kahunjirio coka kaheo mutu. Ndi uramenya. Kwaje kitiingira gai. Ni mutu ndoke unjirie kiugo eheo mutu. Kuri kana ndo ndikuhana kaitho ko yego. Eni. Ndekegwire kware busy. He. We. Ndekegwire bere motoka ni 2200. Ngegwire nini nguririkana thiguku he hindi twariga gwatiriri niki jirani akaruki tutaramuhoya rugio tutarari thiguku tutwagira rugio kwao kama tarahoya rugio he acio mahana uga basi gugituhoya irio Gladys Bata ri ithira ndoga ni anyogera bero cigana ithano ithira nau ni hega nyogera by the way bero ni 2200 koguo na no uheane bero iria ciothe ukwenda kwenda na mara ndaheana bero 15 Kwa mwenu wale tu wongererwo bia ari kerwe baruta kotangatha gwatiriri neheana bero 10 na ithano cia kuongererwo koguo aheana cia 15 Ngende muwe ngende kunyongera bero ithano no ti ni wongerera bero wa Ngai waruta exactly ni koguo twina ihinda kwena time today is date 7 we are talking of from now to 20th atwe together usitume by 18th gela ciguru on time niga twakinya hindi no gwika ati koguo we'll send a couple of them to Reverend next week. Thank you so much. Nyimi nitakuongezea 3 ni wongerero 3. Wow. Leo nieta maina na bero 18 18 bills. Wena ikomisi yako. Just go get. Na inyanya cia kuongererwo. Brother is you. Na lolika ni Thank you so much. Mashiga lole weekend. Walirika na. This is ile sio ya fatalaretie. Kariganiro. Au dikariganiro oranie. No. This ile ya fatalaretie cyo mundo cio umwe. Umuze de wiki ugo. Bero hakume wako iri. Nedutete. Duya sinazia just go get. Na ochoka wetuongerera. Thank you so much. Atore no wira wa Ngai. Hede twana twakuturare thigukuri. Na tutuge tukiria ri ni undu wa kuri. Ngai tu iguru wa kuririkana. In fact kiria kine fata muthenya ti twaku tukiria. Ni twaku no nginya tukaria. Ni ukihunia tungi. Ni tungi. Ona no hara kwine satare arokira. Ai. Kwine stari thikiriria. Mweri 16 yagu. Ayo korokete. Koguo weli. Wega cianira twathi kugura nake. Akwa guku. Turu obviously agakwa akinyite kwa Reverend kanitha-ini. Kahede wane ukagura haria kiri icio tutigaciga kanitha tugacio twistore kuria. Ni ngitiaga hakuthi na karehe mitu ya kiria. Haya. No na konya gukirite. Angamba kurehe ciakwa. Akuongerere. Mweri cio roka ri no agoka. No agoka. Tumikoro guikiriria na kurikiria. That's good. So thank you so much. Na by Reverend 0726 511 792 0726 511 792 na muririkane muthenya ucio wa crusade mamutikae kuriganirwo 22nd 23rd na 24th na tunijua hindi andu aingi makoma maumite mawira mahetwo ofu mahetwo livu kuri mathia nginya livu koguo andu aingi makome mudi ni wa thiguku mwake tuigue kiugo na thiguku twina nyumba tukobarĩcia ukomo aya ni tukarara koguo ni ndo imana guku nyuguo ngo cia ucenjia Riu twarikia ni no kwambatana haria no kwambatana hau kangari na hau kanyua baki ugo
Adege ciekana turakineka bataginya na hau Kangari. ini Haya. akiri turaki ndio Kuru gufatara mbeno wewe akiri turaki nene tiga turaki tiga turaki ini Eke gwire. Kiugo gitari kiguika kingita kiu. Kuma kwa imwakwo. Githĩ tikio tuone githĩ tikio tuone ningĩ ũguo tugathie makĩinaga no mwena-inĩ ũrĩkũ tuna Sirwa GP haya tuna Njerũ Thĩga tuna Firithi Buthia tuna twĩtaga ũyũ mũtumia Sara Kimunyi Sara Kimunyi na bado harĩ ona angĩ Sirwa GP Njerũ Thĩga Sara Kimunyi ona ni no Ngai wa iburi rũkĩru tugaini ekũrĩtwo iburi Tao nyake ndio kwa kũrĩtwo iburi Ocio aini makĩrĩ aingĩ aini andũ nĩ aingĩ mũno arĩa marĩ kuo mũthenya ũcio koguo atĩ kurupali zimefika Murang'a nĩguo nĩ gũkara wacithi heanĩte gwakũra Murang'a no tũthiĩ no ndũtũre gwitũ na bethe nĩ wega ndĩmere kurupali kũndũ guothe ũrathiĩ kwĩna Bibilia. Oh wow. Yes, kwena Bibilia. Wow. Because what we are doing is these rooms are for the families. For the families. Koguo kwena Bibilia uramba guthoma kiugo. Wow. Na desmata ndukone tari tutafika huko. Nigetha riria makanitha matuika ati ni marathie tondu gukirio na kundu gwa kuhoera makona gwa guika. Yes. Koguo twanganganite muno tugietha twagite. Tondu andu aria murathi no timu ria twathi nayo ri. Ni muraga na mwenye ni andu ingi muno makiria koguo thank you so much riu karibisha maina wa Maliland officially karibu sana. Thank you so much. Thank you muno Faruthi. Mwena mutungatiri. Yes. Ngeithie mwirori wa Faruthi wa Thayo TV. Haria hothe ari thiini wa thi ngima. Ndimwire karibu sana. Nĩgetagwo maina wa Maliland. Na mũrugamo wakwa no ũrĩ ũmwe andũ maigithie buroti. Yes. All right. Good. Turari kana ni turaina ndito njega muno makiria iria rikuo kwa ihinda riri ati Utugi Gardens Matu title deeds ni ireketie kuma na riu no wamukire yaku kuma wabici-inĩ we wagurire Utugi Gardens Matu na muthenya wa gukorwo tugika Investors Day ni ugukorwo gicommunicatwo no of course ti December tu December ina maundu maingi muno most likely gukorwo either January kana February no ni tugacommunicate kiambiriria-ini kia mwaka uyu but title we ungimienda iri wabici kuria kwa Maliland Atlanta Highway Gardens riu niyo iri kuo na thank you muno wakirie kuri andu maragwirire offer ya muthenya wa ira ya andu atano aria ndiraheire 50,000 kumehereria na offer ti thiu koguo ungihura thimu umuthi waya gukorwo onawe ukiyigwatira girisho 50 kwehererio na ari mundu mwahurira kiroko akenete muno makiria ni aretereire ni araiguithika ta kwina offer riu koguo British tradia 670,000 with a deposit of 100k onawe guka inbox yako tuima haha kuria Atlanta Highway Gardens kule mwana wa Kajiado onawe ndikuriganirwo niwe na uririkane ndiroigwa guo tondu ni njoya andu aria ndirethaga ira matina kinyo in fact thaa ici gutigarite andu eri so far andu atatu ni magwirire offer yo ndigetie andu eri koguo na umwe ngugete atatu tukiambiriria umwe oka otugithiaga na mbere koguo ndigetie eri aria ngohererie ciringi 50,000 kwa wi hau ni urendaga project ile ya Atlanta Highway Gardens iri Kajiado kuria twari na Reverend na tukihunjia kiugo giake Keime. Good. Mama Faruthi ona ire no muranjikire kugeria kunyita buganda ndani kuna ndeto cio tugira njuria tuhutite kiugo kiriku we naone kana nĩ nyitaga haya thiĩ na kupera kunjuragia to ni nani kiugo gitiriganagĩra irete kuimeria Ngai ũgwetereire Ngai nake no Hebe bodere kandi kuishi. Ndiranyita kiugo muno. Na tondu niga tuhunjie kiugo keimeri Sunday tuhunjie horo wingi ruhuho. Niguo ndathite kanitha-ini kwa Reverend. Tuhunjie horo wa ruhuho rwa Ngai. Riu tucoka tukihunjia ime. Riu ndiragaria guikara ngikuigaga bumper. Ndwenda kundigara thutha. Tondu tumatuko mamarigiririo. Na nie akoha muita kenda atigwo niwe.
he andå ngenda kuonania ndä matu-inä ngamwona ng'anie gå ngakena twendagä mä gå nda thä hĩni tuma ndå ngä tuä ka wä gwatä ire gå kå thä naguo ndå kegwatä ra na bä tä kwa andå mekwenda mahunjä rio nä andå a mendagia mä gå nda tondå no nä megwatä ire gå kå thä megwatä re nginya igå magä tuä ka kå rä a matikona å rä a kå hana tigaga magä thi mone tu nä kå ndå prime Macoka macoke. nä kå nda genuine na rä u thä na makona naguo nä å mwe taito yaku matikamenya nä wä nayo original Rĩu ũmenye kĩrĩa ũreka rĩ, to ni peke yake, ũrahunjĩria andũ othe arĩa me thĩinĩ wake makĩareca. That is it. Kĩa real estate associations acio nĩ yendia na tondũ wĩyero ndakuo ũthiĩ ũmere wa mbere taito ya matu-inĩ nĩ original na nĩ genuine na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya harĩa kũu na gũtirĩ safe ici nyendagia. Na kwĩna manyũmba kĩnyũmba gĩake kũu. Ĩni kũrĩa ũgathiĩ gũikara gũtirĩ mawabici atĩ ũthiĩ ũrokĩti nĩ hahega prime ũngĩiga wabici. Bada mutuka tene ndatu ero wa ko real estate. Ona kema kira gitu kya endia migunda kya real estate. Ndero ndakuriu. Ero ndani kuga ni mutarani. Ni mwa wa andũ arĩa marĩ hoyagwo kĩrĩra thĩinĩ wa kũrĩa real estate association. Koguo eo ndeo no tere ya Biblia. No me mũndũ othe twende thĩinĩ wa Biblia rĩ nĩ mũndũ mũrikĩru. Thank you. Koguo rĩu Mama tuko tuli party ya Resa. Ya real estate association. Tu member. Kuto tu member. Tu verified and tested. Ati mundu akikora plot na Maryland. Yes. Akamenyaga we are tested and verified. Yes. That's good. Yes. Wow. Koguo tuma kũrĩa Atlanta. Waririkana ndwahunjĩtio ũhoro wĩgiĩ ime. Rĩu koguo rĩ kũu rĩ nĩ twathire reverend agĩthiĩ tũkĩ-anoint na maũndũ marĩa mangĩ mothe twekire mũthenya ũcio na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ arĩa othe maigithĩtie. Rĩu phase 1 ĩrĩa harĩa gatũrũ-inĩ nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra phase 1 na rĩu tũgĩtiriha phase 1 mũthenya wa ira ndĩraheire andũ 5 ndĩmehererie ngiri mĩrongo ĩtano ngiri mĩrongo ĩtano koguo rĩ so far ndĩrabatara andũ igana ndĩrabatara andũ erĩ nĩo matigarĩte nĩgetha ndĩmehererie ngiri icio 50 na hihi nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ reverend tũndigetie rĩrĩ kenyongerere angĩ atatũ nĩgetha ona ũmũthĩ njigue nĩ ndaiganĩra ngoro yakwa nĩ yaiganĩra ngĩthiĩ thigũkũ niĩ thiĩ thigũkũ na thayũ koguo korwo nĩ ũramicĩte offer oro yothe thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa Atlanta I still have 5 people arĩa ngwehereria ciringi 50,000 na tarekei ndĩmwĩre ndithemba nĩ gũkorwo na offer nyingĩ mũno wathiĩ supermarket nĩ ũkora kwĩna offer wathiĩ kwa Safaricom kwĩna offer nĩkĩo gĩtũmĩte ona ithuĩ tũiguithĩke atĩ mũkoretwo mũrĩ aitũ ona ithuĩ rĩrĩa tũramũhe offer ici nĩ tũiguaga wega tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkenia mũndũ ũrĩa wĩigithagia nawe koguo God bless you kũrĩa maigithĩtie no nawe ũkwenda thogora nĩ 370 with a deposit of 100k no icio itigarĩte no batare andũ 5 ngũnengereria offer ya 50,000 na offer kũmũnengereria nĩ kuga atĩ niĩ ngũrĩha Maryland nĩ ngũrĩha Maryland ngiri icio 50 ĩtanjĩre ĩmwe ya gũtuga customer akwa na eroreria rĩakwa ndamareheire Mr. Maina na akĩigua biũ nĩ arĩ matugaga na indo genuine na agĩtĩkĩra gwĩka guo na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ mwakĩingĩra kuona mwaigithia rĩ ithe nani to mũrandathimĩra oho koguo rĩ rĩu nani ngĩcoka kũmũhe offer ĩyo rĩ nduĩke atĩ nĩ nguongerera andũ angĩ atatũ rĩ ndingĩigua ũru nginengera Maryland ceki nĩgetha ndugie arata yakwa rĩu koguo wagwĩra hau kana ũrĩe bahati ũkorwo wĩga among those 5 ngwehereria 50,000 bahati kwako so 0798008008 ndukarie na Mr. Maina tiwe ũraheana offer nĩ niĩ koguo okay inbox yakwa 0798008008 nĩkuonete Gladys Maina anjũrĩtie kana mũndũ ũraina offer ĩngĩ no aingĩre ona offer-inĩ ĩno ti mũgirie kũingĩra offer-inĩ ĩno in fact he mũndũ aingĩrire ira na arathiĩ aingĩrĩte VIP koguo God bless you so much irĩtigarĩte ũgũka inbox yakwa 0798008008 ngwehereria icio ciringi 50,000 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega tũgĩtiriha phase 1 ndĩna kĩũri yes ndĩna kĩũri mũruga ũri nĩ kĩndũ mũno ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ngũmuga ndĩna kĩũri ũkamwĩra ũri rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ mweri nĩ mũgwanja mũgwanja koguo kwĩna show ĩngĩ next week we na ndũrĩ kuo next week rĩu tiga show
Itiga shu. Tulikuwa kwa body kivi around 14. Wako kwa body 14. We holiday ni hadi thiguku. Na holiday. Ya thiguku. Ndera kuria tiriri. Leo tiga show no ya reverend ri. Uthigo kinya Christmas ri. Twina show rucio. Okwena show rucio. Rucio tugagikorwo kuria kajia. Ndoga ya reverend. Oh. Ya studio. Ndĩreciria nĩ twathiĩ thigũkũ. Twathiĩ thigũkũ. Twathiĩ thigũkũ mũthĩ. Kogo kuma ũmũthĩ. Nĩ nginya rĩ? January. Hau nĩho ngwenda andũ manyite. Hau nĩho ngwenda andũ manyite. Atĩ ũmũthĩ nĩguo show ya mũico ya studio. Ya mwaka wa 2023. Ndĩrona show irara. No show live. Ĩyo nĩyo ya mũico. No nĩ gũgũkorwo na show ingĩ irathiĩ na mbere. Twaneka hau gatene cia gũcokera. No ĩno nĩyo ya mũico haha rĩera-inĩ mwaka ũyũ. Gacokererio mweri January. Okay. Nĩ andũ manyitĩte ũguo nĩgetha makorwo mũĩ. Nĩgetha rĩrĩ obe waheana ya andũ acio atatũ rĩ. Mamenya hatirĩ chance ĩngĩ ya kũguo nĩ between now na rũciũ. Hatirĩ chance ĩngĩ ya kũheo obe ĩyo by the way. Na ona ya rũciũ twarĩkia rũciũ rĩ. No mwaka mwerũ. No mwaka mwerũ. Kũguo we wĩna bata na obe ĩyo. Kũguo rĩ. Ngeciria atĩrĩrĩ. Ona ni hene ofa ya mũico. Hena ofa ya mũico tondũ rĩrĩ rĩu mwaka ũyũ wathira ũguo. Hene ofa ngũheana ki. Ndindaithĩrĩrie. Tondũ rĩu rĩ yaheanwo mũthĩ rĩ. Tukona no January. Nĩkĩ ngũheana. Ndũkĩhe safe njige ta ita ciakwa. Nĩkĩ ngũheana. Andũ angĩ ngũheana ofa na niĩ ngĩhinge mwaka wega. Na niĩ ngĩhinge mwaka ũyũ. 1 2 3 kana ngamahe mwaka mwerũ tondũ nĩ ndĩrarigwo kĩrĩa ingĩmahe. Rĩu ke tũkaribishe mũgeni nĩgetha tũgeithie. Mũgeni ũyũ nĩ waku by the way. Yes. No kumweka introduction. No rĩu rĩ nĩndeciria ũndũ ũngĩ. Andũ acio aku atatũ rĩ waheana rĩ. O acio atatũ rĩ wamahe discount yake ya 50. Ndamahe nani ya 50 acio atatũ. Otige andũ acio ndahe atatũ ofa ya 50. Na ini ndamongerera ya 50 onto. Kũguo mahe ofa ya 100. Andũ acio atatũ mahe ya 100. No nĩ arĩa mekũhiũka inbox immediately. Arĩa magoka inbox rĩ ũkĩmahe ofa yaku ona yakwa mahere ho rĩu 100. 100 rĩmwe ũguo. Na ngucio ĩyo nĩ ofa ya mũico na tũraheana ya kũhinga mwaka ũyũ tondũ kumania na hau ngwĩciria show ya Wednesday ya Thursday ĩyo nĩ yakinya mũico. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩhinga chapter ciothe tũkona January. Koguo ithuĩ twamatigana na ofa ĩyo rĩu. Ndakũhe ofa andũ atatũ ndamahe 50 nake andũ acio atatũ amahe ofa ĩngĩ ya 50. Koguo andũ acio atatũ mekwehererio mũndũ 100. Rĩu ũrĩa ũkũgwĩra bahati kwako uka inbox yakwa 0798008008. Ĩyo nĩ thigũkũ njiganu by the way. Ĩyo nĩ thigũkũ njiganu 0798008008. Wacererwo rĩu tukani blame. Wakora ciĩ thiru niĩ ngũkorwo ndĩ genuine ngwĩra nĩ ciathira. Na tafadhali. Tondũ nĩ twĩ nĩ kwendwo maikagia mahiga kũrĩ arĩa angĩ. Ofa ĩno nĩ ya mũndũ wothe. Nĩ ya mũndũ wothe. Nĩ ya mũndũ wothe. Kana warĩ VIP. Kana no waingĩrĩte mbere gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrio no ũmwe. Tondũ ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ithuĩ na ithuĩ. Ingia kwa hiyo upande sasa. Haya. Very good. Ati hau nĩ twaiyĩrwo. No waiyĩrwo. Ambe yuige mahiga. Ati no waiyĩrwo. Nĩ Gladys Bata. Gladys Bata rĩ. Aigua tegũcoka ofa thutha. Ine maitho mangĩ marora haha makĩoragia nĩ kiri. Nĩ ndĩramenya nĩ kũmenyaga ndarĩ busy. Na nĩkũkwonera wa mũrĩini bagi. Ĩno ofa ndũkareke gũtige. Tiga icio ingĩ ciothe wanahe ofa ciothe. Ĩno ndũkareke gũtige. Tũkanaigua cigana? Ithatũ. 3 only. Haya, sawa. Na wa mũrĩini ni one of the biggest investors. One of the biggest investors. One of the biggest. Wow. Na mnatonga wako aitagwo Veronica. Okay, good. Na Roslyn. Na Roslyn. Yes. Na one of the VIPs gũkũ Atlanta. Gatagatĩ ka andũ aingĩ ndĩrakĩona hama VIP. Rĩu rĩ ndĩrona mũgeni wahana mũhotani. Rĩu mũndũ acainaga ũkona rĩu rĩ wambie kũrĩa maũndũ mangĩ ndũĩkana my aunt
Yes, ndio kuhotanirwo ni Ngai. Yes. No, you got to go to that. We do go to that. Really? You do go to that. That is it. Yes. Rĩu tondũ ti mũgeni wakwa rĩ. Yes. Mwĩke introduction. Rĩu mũgeni ũyũ nĩ ndoka nake. Wambe nĩ gũtuganĩire kũrĩa gwitũ kambuni-inĩ ya Maryland. Yes. Na twakena mũno gũkorwo twĩna mũgeni tũgĩthiĩ kũhinga mwaka. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ ndathi studio rĩ. Ona we tũgũthiĩ nawe studio. Nĩguo. Tũkũhinga mwaka andũ mamenye Maryland nĩ ĩrĩ ageni aingĩ. Na makorwo maumĩte thĩ yothe. Na mũgeni ũyũ ndenda eyarie atwĩre aumĩte kũ. Nĩgetha tũcoke tũiguĩre hau hangĩ rĩu ũguo. Karibu sana mũgeni wangu. Asante sana. Jitagwo Susan Kinyua. Oh, Susan Kinyua. Susan Kinyua alafu nyumĩte Nyeri. Lakini ngoragĩrwo kũndũ gwĩtagwo Switzerland. Ndokire merithano alafu ndathiĩ kuona Mr. Maina. Alafu anjia tũke gũkwa Barothi. Kaũ ndagĩũka. Rĩrĩ nĩ ciugo ici. Arokire mweri ithano. Onoke kwa Maryland. Rĩu ndakĩmũrehe kwa. Na niĩ ndaigua Switzerland rĩ, ngaririkana Swaziland yaku. Ĩyo nĩ ndũ. Ona no atũrie gwĩtagwo Swaziland ira. Kũ. Swaziland kwa King Muswati. Kutigana kuo. Tũrari ũhoro wa Swaziland. Yes. Kutigana kuo. Tũrari ũhoro wa Swaziland. Switzerland. Tũrari ũhoro wa Switzerland. Tũrari ũhoro wa Switzerland. Tiga kũndũ confuse kama Barothi. Tũrari ũhoro wa Switzerland. Ndiye ndikona bara nawe. Wewe mwenyewe ndio wĩhĩngĩcaga. Tũrari ũhoro wa Switzerland. Swaziland ni ya Muswati. Tigana nacio. Ndĩraiganĩra. Rĩu ndaigua Susan Kinyua rĩ. Ngamenya atĩ na ndaigua Switzerland rĩ. Ngaririkana nĩ mũhotani. Ndikũhĩtĩtie mũno. Ndũhĩtĩtie mũno. Nĩo mahotanire ngari. Ti nĩo, nĩwe, no ũcio ũngĩ. Rĩu ndĩ haha rĩu. Ti nĩo, nĩwe. Ndĩ haha rĩu. Yes. Susan. Yes. Ũraigua atĩa? Wow. Rĩu no ndĩrathiĩ gĩcinkaga no ndaiguĩte ta yani kwarĩ kũritũ na gũkena nĩ Mwathani. But actually hau gatene-rĩ nĩ kĩũru wahotana thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kĩndũ ndahotanire no gũtuĩka kũu ngoragwo kũgĩa good naturalize. Citizenship. Citizenship. Kadi ũguo. Citizenship. Gĩakĩrĩ ngora ngari-inĩ. Ngari tarĩ mũhunjia mũndũ angĩrotana ngari rĩ ikoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra kĩ? Nĩ rũgamagĩrĩra ministry nĩ rũgamĩrĩra ngari ũguo ĩhana. Ĩni. Ngwendaga igue hau. No rũgamĩrĩre ministry na rũgamĩrĩre ngari. Ĩni. Nĩ ngwenda point ĩyo nĩyo nyuma kwanja hau ha ministry nĩho nyuma na bata naho. Okay. Yes. Susan nĩ wahotanire ngari by the way. Tota Vits. Brand new. Ĩrĩa tũraheanaga kũrĩa mwena wa Dominion. Mena mũirĩtu kana mũtumia ũngĩ ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Lucy. Etagwo Lucy. Eta mũndũ mũirĩtu akwĩra nĩ mũtumia. Ũkĩra ũgĩ mũtumia akona mũirĩtu. Na nĩ kwĩra maita maingĩ. Okay, nĩ mũtumia etagwo Lucy Kehea. Relax. Tulijua. Relax. Ni maũndũ makwa matharũkagwo nĩ Ngai atĩa? No arĩa bahati. Yes. Well, thank you so much, Susan. Nitokena muno makiria. Ni Susan ga Lucy Kinyua kana Susan Kinyua? I'm Susan Kinyua. My friend is Lucy Kehea. Okay, here. Good. Look over Susan. Susan, by the way, arari mugeni witu kuria gwa Cool Palace B&Bs. Wow. Bali urakuonire atia? Nĩ kurarĩ kwega. Nĩ kurarĩ kwega. Wagĩrĩirwo airport thaa cigana? Ndagĩrĩirwo airport actually tuonanie nao thaa ĩgĩthiĩ thaa thita. Cio tuko. Koguo Kenya Cool Palace matirĩ kumeka urakinya thaa mũgwanja. Hau ngĩragĩrwo thaa kenda cio tuko. Rĩu ona ndauragia andũ akwa. Rĩu nĩ mũkomire? Kenya mbenjoria kĩũria. Kuma airport gũthiĩ Cool Palace rĩ, warĩhire mbia cigana? Well, madhirie ni yakwa yarĩ package. Good. Ngwendaga kũigua ũguo. Ndũĩ no atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ narĩhio ngiri ithatũ transport peke yake. Yarĩ package. A package. It was a package. Wow. Koguo mama ciria ndendaga ngĩmera ndĩrenda kũgĩrwo na ndĩrenda gũkoma kũu na nĩ ndĩrenda macoka mangĩre ndarĩkia kũhurũka mandware kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ.
na magekagwo wega Right. na nĩ maragio wega mena services njega so I'm happy. Thank you so much. Good. Hado wakire ntoke na utuingote ku harothi ona thithara mutuga tukaigwa ngoro citu ciĩ ona turagucĩrĩrie twĩna tuingote umwore tukaigwa wega tondu on testimony rĩu ya mũndũ experience mũndũ koretwo tondu ithuĩ twĩna na experience menya wa gwathire tũraigua na andũ angĩ na tũracokera ngai nĩ ũndũ ũcio kuga nĩ kũndũ ugacoka airport uracoka rĩ urabatara services ya airport rĩ ngacoka mweri 31 mweri 31 du airport tugagũtwara free. Praise God. Thank you so much. Tugituma andũ othe moke kũu nginya mũndũ toka batarĩte aigua nginya gacokio free rĩ gũtũma mũndũ othe oke kũu na nĩ ndĩcire atĩrĩrĩ ngai marindire mũthenya fulani kĩambirare kuo ndokio airport agĩrwo ndacoka no mathabu ndĩreka ibethi ndũrabatara stress we wakinya airport rĩ onoko ndoka cool palace no ũhũre thimũ seek services tondũ nĩ instant nĩ kũhũra thimũ no kagĩrwo kana ũgĩkinya ũkamakora magwetereire hau na katho marĩkĩte ũguo Susan Kenyua kanyitagwo ũguo Susan Kenyua yeye nĩgetha ũguo kana no ũgwete ndũndũ mũi ũgakĩona kwĩra excuse me bag nĩ oirwo nĩthire na nĩ njũĩ nĩ tũkũndandĩrwo motungata macio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we even have a space kũrĩa airport nĩgetha wakona andũ full time makĩrĩ hau tondũ rĩngĩ mũndũ endaga nĩ ndangĩhota communicate about time mũndũ ũcio agaikara hau between 1 to 2 hours nĩgetha akĩestimate rĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩkinya. Wow. Yes. Koguo actually Susan toka na ngari ĩrĩa ahotanire. Wow. Nĩyo toka na wĩa haja. Nĩgetha agĩra ka experience ka ngari ĩyo. Ngai nĩ abangaga maũndũ. Yani ũhotane ũrĩa ũrabanga gũka Kenya. Ucoke thikĩrĩria tĩkia Ngai ũrĩa abangaga maũndũ make. Ndĩmwĩre nĩ tũthiĩ. Harĩa ka wash-inĩ twoe ngari yakwa tũthiĩ nayo studio. Thiĩ ka wash ũrĩa ndigĩire Ngai na cabire nake nĩ athire nĩ orire thimũ ndaranyithĩkana ngera mũge ruta ĩno yahota nĩ tũthiĩ nayo tũgoka nayo. Wow. Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na ũguo nĩguo Ngai ekaga. Na by the way buroti imwe icio ithatũ rĩ nĩ yathiĩ imwe ya icio ithatũ ciaheanirwo offer ya 50 nĩ niĩ nawe waheana 50 wa mũyo Rainbag imwe nĩ yathiĩ ũrĩ o hau ũgĩtũmaga mbica cia maitho imwe nĩ yaumagara ciatigara ici rĩu rĩ thikĩrĩria nĩ twĩna mũgũnda tũrendia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Atlanta Highway Gardens harĩa Kajiado andũ ndohetagwo macuru na ũmũthĩ twĩna offer tondũ ũkĩrĩ haha rĩu ona barothi aheana tũrendia 670 barothi ugatĩrĩ andũ atatũ rĩ offer rĩ nĩ buroti ĩmwe rĩ ũgaheana offer ya kĩ ndaheana offer ya 350 na ndaheana offer ya 250 itano koguo twaheana offer ya 100 rĩrĩ koguo buroti ĩmwe ĩreherio ciringi 100 rĩmwe andũ 100 na buroti ĩmwe rĩ nĩ yathiĩ niĩ ndikwenda gũkwĩra ũgũre ndikwenda gũkwĩra ũgũre wera maũndũ ũrĩa maikarĩte ndukaga gũtũma atĩ tuma na inyuĩ no mũtina njĩra muma nao itũrũ no amenya egũkũnda tũtũrũmĩrĩra mũno ta ũrĩa atigĩte na kũrĩ ũrĩa kũmwĩra we oba nĩ woire wewe izirire na uma nao na nĩ njĩra mwĩrorera nake harĩ ndageithĩke mũno makĩria he mũndũ kwenda kũgeithia tanatĩria well no wende kũgeithia mami na baba metagwo Francis Kenyua NG Sintawa Moyo marĩ mwena wa Nyeri kũndũ gwĩtagwo Karatina. Okay. Arabu no nyende kũgeithia Lucy Kehia tondũ nĩ njũĩ nĩ atwĩrorera maybe na mafani mothe ma barothi wa thayũ. Okay. Na ndĩmeni wega actually because maũndũ ndiĩ ndamitia yeri ndamamitire online na rĩu ndĩigua ta andũ tũaine already. The first a cool service na Maryland. Actually I invested with them for the first time. Wow. Yeah. Rĩu tareke tũrĩ nayo experience ya Maryland ihana tũnĩga tũkĩmenye. Na kwa Maryland nĩ wakinya nĩ ngũkorire kũu. Na kuo ũtugirwo atĩa? Kũu kuma kwega kũrĩ mũirĩtu agia nake wetagwo Tabitha ũrĩa ũtũheaga services. Actually koguo thire anjĩ atĩ hi Susan welcome to Kajo. Tondũ thimũ yakwa ĩkoragwo na WhatsApp njĩkĩrĩte mĩtĩ. Anjĩ andĩkĩre na mbia cianyu cia passport. Okay, damn, okay, so you're the famous Tabitha Ugai, twahana twamenyana.
unake Mr. Mainoka nake ndo muonaga online ndo ndata mundu tuyaine already. So it's a good experience ya kukuma kwega muno mena service. Nagia mwana kanya mwako nywete ni guthaka muno. Kwa afisi yao ni njega muno and they are very welcoming. Wow. And I'm actually Ndio wale mwako nywa. Ndio kana mwako nywa. Ona guku ni tuheanaga. Kiria gwikire ni ngeni maingi. Oiga mwena haha mugikinya. Oiga mwena haha mugikinya. Magi no gutunga indo kuria para keigo. But actually ndakena na kanua kuheo ndio kuhe free ride kuma guthie airport ugicoka. Ndio na tu ya muri atugimu actually. Wow, so thank you so much. Ba moyo kuri huduma mwanyu ndaigwetwo wa moyo na ba moyo ungi tugia haha hetagwo rain bag kwa no karatina. Koguo no kwa mwe bari imwe. Yes. So thank you so much. God bless you so much. Hataiko no ndogu Mr. Maino kuongerera no tutirihere hau. Tumurendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwega mweru no tegukorwo na moritũ. Onokorwo nĩ twĩrĩga kuga mwaka ũcio kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũkorwo makĩhanĩka. Igomano nene mũno ciũkorwo cigĩkĩka. Hena mũrimũ ũragwetwo ũretwo X disease. Na maundu maingi muno makire bara ya kuri Israel no irathie na mbere na pneumonia ne korete ciana guko America India exactly itabete muno nikugo na kuna tuika okuma original kuria woimete this is X rauma kuria imete tutiramura gwo tumumakie no turamura gwo nigetha mundu ikare he Ngai mundu eiguithania na mumumbi tondu mundu wothe ugukorwo eiguithanetie ona muthenya ucio wa gutuika ni tugugirwo ndagakorwo akimaka agakorwo etereire agakorwo tayari ikoguo kanitha ndu wega ihariririe ikare tayari tondu ihinda who knows ka toima tutigacoka ha January twako turi agire nobody knows oguo mundu ikare haririe na hota weterera 2024 tukona tio tureterera ni muhonokia twetereire atue mbere ya 2024 kana atue mbere ya tukungwire guciarwo gwake so you never know ikoguo hena undu kuongerera sana ni ndigota kuongerera undu ungi tugokwendetheria andu aya thigũkũ njega na mwaka mweru mwega. All right. Okay, Reverend ndekererie nigetha njoke njikie mwaro kuri studio B mathie na mbere na kuina. Ngai agũrathime muno, asante sana ni uria mukoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra mũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene muno. Ngũmũrĩthire thigũkũ ya magegania na kĩrĩa gĩothe weriragĩria Ngai arokũhe thigũkũ-inĩ ĩno na mwaka ũyũ ũngĩ kono magegania muno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. God bless you. Tũhingĩre na maĩ. Nĩ tũragũtia Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩwe wari na hamwe na ithuĩ kuma twanjĩrĩirie tugena kĩnda gũgũthathaiya gũkũgoca kũigua kiugo na kũhoya Mwathani. Nĩ twĩtĩkanĩirie maũndũ macio mothe nĩ ũhingĩtie na mũthamaki nĩ makinyanĩire. Nĩ tũramenya mũthamaki thigũkũ ĩno nĩ gũtwĩtĩkĩra, gũtirĩ mũthamaki andũ mekũng'ang'ana wĩ hamwe nao na nĩ ũkũmaririkana no meke maũndũ manene thĩinĩ wa tondũ tũhoya ona twĩtĩkia. Amen. Tucemanie rucio tugitiri ha mwaka uyu na muririkane crusade ni 22nd 23rd na 24th kuria Kagono Kandara tukakona track na koguo no tukaheana mitu gatagati ka maundu mangi maingi maria mago magikika na koguo gikorwo view ni uramenya ni ugakorwo bataire kanowende ona tukongerera family cigana ona mutu. You can participate na njira ya kwaria na Reverend 0726 511 792 0726 511 792 muongerere bado zishiga nona tugatuga andu na thigũkũ na kiugo. God bless you so much. Asante sana, bye bye. Na ginya shomarada ko mekugete manyongerera ri ciothe tumukwĩ Reverend ciothe tumukwĩ Reverend ngatho nducukuru aria nao maroka thigũkũ Cool Palace namba yao ni 0748 999 000 0748 999 000. God bless you. Bye bye. Dingue
Tokoragia Diage na oge Kesera bururi Arantakwa Nemoe ondosho Todo mwasiarirwo Na njĩra ya oge Mwathi wanyu Na mũnene wanyu Na tũraga thĩnoa Tũraga igũrũ Ikaraga Imũmenyereire Watho rĩa mwairwo Nĩngoima Bũrũri wa thĩno Ndorete igũrũ Ndone wega wakuo Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ Jehova nĩ mũthamaki Jesũ etagwo igongona Mũtheru nĩ maĩ mahũtheragia andũ othe Jehova nĩ mũthamaki Jesũ etagwo igongona Mũtheru nĩ maĩ mahũtheragia andũ othe Ngai etagwo ti Jesũ etagwo igongona Mũtheru nĩ maĩ mahũtheragia andũ othe Ngai etagwo ti Jesũ etagwo igongona Mũtheru nĩ maĩ mahũtheragia andũ othe Jesũ igire nĩ ngoro-inĩ ũgatherũka ithima Ciara mũtheru andũ othe mahoyage na roho Ngai etagwo ti Jesũ etagwo igongona Mũtheru nĩ maĩ mahũtheragia andũ othe kĩũria watu akũrathima ũkĩarũrũkia
gutirio gikuria kioria Ngai mũrathimi ndathimoreke ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimoreke nti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũũri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo mũthakaruma atĩ tũkĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua tana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani Ngai werire Samweli ndũteagĩra andũ maothe nĩkĩo ndirĩkĩra ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe mothe nĩmagũthira nowe ndũtari ũguo nĩ wega Jesũ nĩ wega Mwathani Ngai werire Samweli ndũteagĩra andũ maothe nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani Ngai werire Samweli ndũteagĩra andũ maothe nĩkĩo ndirĩkĩra rĩrĩa ndethe na ndaigua itarĩ hinya mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo ngwĩhe hinya ngwĩtĩrĩrĩkire ndĩonie wamaranie na niĩ rĩrĩa ndethe na ndaigua itarĩ hinya mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo ngwĩhe hinya ngwĩtĩrĩrĩkire ndĩonie waranĩrie na niĩ nĩyo njoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩhonokagia kĩhuhũkanio-inĩ ndĩna hinya nĩcio
Toyaga Jesu, Neo Toyaga, Hallelujah, Hallelujah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you and a Happy New Year.